Tuo Kagwe. Tondũ agĩũka kũrehe coolers icio mũkũrwe-inĩ, aroka agakora andũ mahetwo ndeto nĩ mũnene wake ikamathũkia kĩongo. Tondũ mũnene wake mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩrĩa erĩga kũrĩa Nyeri County, nĩ augire iria rĩragũrwo ciringi 50 kũrĩ arĩmi a kawaida. Bũrũri Nĩguo wothe bũrũri wothe ũkĩiguaga. Ũkĩiguaga. Augire nĩguo mbeca iraheanwo cia iria. Na mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe, andũ nĩ marakĩmũragia kũrĩa icio ciringi 50 mwaugire, tondũ gũkũ tũrarĩhwo 42 mũkũrwe-inĩ rĩ, ciringi icio 50 mwaugire irĩkũ? Rĩu nĩ marakĩmwĩraga nĩ marenda mbeca icio imakinyĩre na ikinye kũrĩ o na ciũke mũhuko wao. Na tũgĩkĩaria hau nĩ ndĩrakiugaga ngakiuga rĩu mũndũ ũgĩtwo Mũtahi wa Kagwe agĩtwĩre kana nĩ gũkĩhenio twahenirio nĩ president, kana hihi mbeca ici nĩ ciagĩtũmanirwo macinani, igagĩtuĩka kũrĩ kũndũ itaragĩkinyĩra andũ. Although kaũndũ kau nĩ njũĩ, ndakiuga ũguo mũndũ ũgwĩtwo chairman wa iria Mũhĩka wa Mũtahi nĩ aronire ta itarauga ũrĩa kwagĩrĩire in terms of kuga atĩ hihi mbeca icio nĩ ciatũmirwo macinani, tondũ nake Mũhĩka nĩ oĩ itiatũmirwo, nĩ oĩ onake itiatũmirwo macinani. Koguo ndĩrenda kuga ngĩcokagia rũĩ mũkaro hau njuge Mũhĩka tiwe wĩna mbeca, arĩmi a mũkũrwe-inĩ. Nĩ kũhenio twahenirio atĩ mbeca nĩ irehetwo cia kũrĩha mũrĩmi ciringi 50. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Na ndĩrarorire ndĩrona nginyagia KCC maragũrĩra arĩmi iria ciringi 41, ona maragũra thĩ ya ũrĩa mũkũrwe-inĩ rĩrĩ ĩragũra. Ĩ ndarora thĩinĩ wa igũrĩro rĩa iria rĩa Nyĩrĩ yothe, ndĩna list ĩyo ya Nyĩrĩ yothe. Arĩa maragũra iria wega mũno thĩinĩ wa Nyeri County ĩrĩ yothe nĩ ciringi 43. No mũnene wa bũrũri atigire auga nĩ ciringi 40, nĩ ciringi 50. Rĩu koguo hau nĩ twahenirio, na hau nĩho ũraigua tũkiuga maheni maya thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ matiroka wega, tondũ nĩ marahĩtĩria arĩmi mũno mũno. Na oho mũndũ ũgwĩtwo Mweke, PS wa livestock, nĩ ararũgamire hau, ararũgama arauga atĩ kumanagia mweri 1 July president nĩ arutire watho gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mĩbira ĩretwo sexed semens. Mĩbira ĩno ya kũhe ng'ombe Ĩgaciara ĩgaciara gacaũ ka mori. Kamori. Kamori. Na mũnene wa bũrũri akiuga atĩ mũbira ũyũ ũrĩendagio ciringi 1000. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mweke rĩrĩa ararũgamire hau nĩ tarariganĩirwo mweri 1 July nĩ yakinyire na ĩkĩhĩtũka. Rĩu arakĩraga andũ rĩu kuma mweri 1 July mũbira nĩ ũgwĩte, rĩu nĩ ciringi 1000. Arĩmi arĩa mararĩ hau, nginya arĩa mararehetwo kuma Kĩeni, nginya arĩa mararehetwo kuma Mathĩra, na arĩa mararĩ hau wa mũkũrwe-inĩ, othe maranegena. Ĩrambindirwo niĩ njũkĩre harĩa ndĩraikarĩte. Ndĩrathiĩ ndĩraringaringa Mweke kĩande. Ndĩramwĩra, "PS mũnene, andũ aya maranegena tondũ marauga hau ũrauga mũbira ũrendio 1000 rĩ, tiguo ũrendio gũkũ. Ũrendio 2000 na 2500, na kũrĩ we ĩrakĩendio nginyagia 7000 nginya 8000. No ũyũ ũrauga wa 1000 rĩ, arĩmi aya marakwĩra atĩrĩrĩ, matirĩ marawona na no mende magũre mũbira ũcio 1000." Na nĩ July 23. Na rĩu tondũ nĩ ira. Ĩni nĩ iyo rĩu tũkĩaria nake arake rĩu ndĩra ndakĩmũringa arauga ĩni rĩu ĩ ahana tarenda kũngũtũkĩra, nĩguo ndĩrauga nĩ ũkũgwa. Rĩu rĩ ndakĩmwĩra, "Mũnene, marauga ndũgwĩte." Ndigana ũranyita ũhoro ũcio? Nĩndĩranyita. Tũracoka mũthenya ũcio hwainĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ hwainĩ ndĩracoka ndĩroka TV interview na chairman wa TV-inĩ ĩmwe ya gũkũ Nairobi. Tũrarĩ na chairman wa Ngirigaca wĩtagwo John Mutunga, Dr. John Mutunga kuma kũrĩa Tigania. Ĩ Mĩrũ. Ĩĩ. Rĩu Mutunga rĩu ndakĩrehe ũhoro ũcio hau, ndĩrakiuga tuma na PS na PS auga mũbira nĩ ũgwĩte, auga atĩ nĩ ithuĩ tũra misrepresent ciugo cia president, atĩ president akĩaria maũndũ mau arĩ kũrĩa Mĩrũ ndaugire Kenya yothe, augire kũu Mĩrũ, thĩinĩ wa cooperative ĩyo nĩ augire atĩ nĩo marĩheanaga mĩbira ĩyo na ciringi 1000, na agakiuga nĩ yarehirwo, na akauga no tũhũrĩre nginyagia mũtumia ũrĩa werirwo arehe. Ndĩramwĩra tiga kũhũrĩra mũtumia ũcio, ĩ mũnene wa kambuni ya thirikari. Ndĩramwĩra reke tũhũrĩre mũrĩmi, tiga gũtwĩra tũhũrĩre professor anga doctor anga kĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire nyamũ ĩyo ya veterinary. Hapana, reke tũhũrĩre mũrĩmi ũrĩ kũu Mĩrũ atwĩre atĩ nĩ maragũra mũbira ũcio 1000. Ndĩramwĩra maheni marĩa marĩ gũkũ nĩ maingĩ mũno. Bũrũri ũyũ ũratwarithio nĩ maheni. Oho ndĩracoka ndĩrera Mũtahi wa Kagwe, ndĩramwĩra nyamũ ĩno ĩtagwo DSS, Oparanya arĩ kũrĩa Mĩrũ araugire atĩ DSS ĩrehetwo Tige mheshimiwa rĩrĩ. Tatiga gũthiĩ ha DSS. Mutahi wa Kagwe rĩu nĩ arakwĩrire iria tondũ president augire mũndũ wothe akĩiguaga nĩrĩgũka 50. Hau Mutahi ndangĩaria tondũ rĩu rĩ nĩ arageririe no ndangĩhota gũgĩcokia tondũ no agĩkararia mũnene wake. Na ndĩreciria rĩu mweri ũyũ wa kanana rĩgĩũka nĩrĩkũgwa gũkĩra hau. Rĩu nĩguo kũrathiĩ tondũ rĩroneka rĩu kũrĩ kũndũ nginya rĩragũrwo 38 na 39. Koguo ndanaria ũhoro ũcio nĩ araugire marehe nyamũ icio cia kula na nĩ marateithĩrĩria wakulima nĩgetha bei ĩhote kwambatĩra. No nĩ ngwenda tũcemanie o ũguo ũrauga thutha wa mĩeri 2 tuone kana iria rĩgũkorwo rĩkĩgũrwo wega tondũ nĩ maraheirwo coolers na maũndũ ta macio kana rĩgũkorwo rĩkĩgũrwo ũru. Mũnene wa bũrũri augire atĩrĩrĩ, yes, nĩ aruta bilioni 2 cia gũtwara kũrĩa KCC nĩgetha ĩteithie gũteithia mũrĩmi rĩrĩa iria rĩatuĩka nĩ rĩaingĩha makĩria makoya makarĩtua mũtu nĩgetha mũrĩmi akagũrĩrwo iria rĩu o ciringi 50 bado, na rĩrĩa mũtu ũcio wa iria rĩanyihanyiha mũtu ũcio ũkaringũrwo ũgatuĩka iria rĩngĩ. Ũguo nĩguo mũnene wa bũrũri augĩte. No maũndũ macio augaga na kanua no ndekaga. Niĩ nĩ ndamũiguire tondũ arĩ kũrĩa Sagana State. Na akorwo nĩ arutire bilioni icio 2 rĩ, nĩ kũrĩo ciarĩirwo na arutire akĩnengera ona ciathire kũ. Kana nĩcio mũreka nacio nyamũ ĩretwo empowerment. Rĩu kwahoteka nĩguo mbeca icio irathiĩ tondũ rĩu wĩ wa empowerment. Atĩrĩrĩ, empowerment ĩno ya yesa ĩno empowerment ya mboco. Reke njoke na harĩa empowerment ĩno andũ maratwarĩrwo mbeca ikahothwo ta kũndũ constituency tũriganĩtie nayo irahothirwo milioni 14. MP arainũka na milioni icio 14 aracoka arathiĩ tũkurubu-inĩ aramaheaga ngiri 20, ngiri 50, ngiri 100. Mũndũ ũrĩa ũrainũkire na mbeca nyingĩ mũno nĩ ngiri 1, ũrĩa ũngĩ ũrainũkaga nginya na 200, ũrĩa ũngĩ 300. Twatara mbeca icio tũkona ĩ constituency tũriganĩtie hau ũguo ũrĩa mbeca iria iraheanirwo thĩinĩ wa ngurubu icio nĩ ciringi milioni 3. Milioni 11 itinaheanwo. Milioni icio 11 MP ũcio arekĩra mũhuko. Twacoka twoka mbunge ndĩrakora ena V8 ya milioni 11. Wenda gũcoka ũnjĩre mbeca icio iraumire kũ? Ona ndĩna kĩeha tondũ harĩ mũndũ empowerment noti wana kũu kwanyu ũranengerwo ciringi 64. Nĩ ũkũnyita ndeto ĩyo magayana mbeca iria maragayanaga. Yes. Atumia maratigirwo na ciringi 64. Ciringi 64. No harĩ ũndũ ũngĩ, no mbeca iria ikũhothetwo cia empowerment nĩ mamilioni ma mbeca. Harĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda ũririkanie Mutahi, kĩrĩa ũririkanie mheshimiwa wona muonana. President last year nĩaugĩte atĩ irio cia mahiũ nĩ ikũgwa tondũ thirikari nĩ ĩkũ-import mbembe cia gathirikari hatarĩ igoti na hatarĩ gĩthimi kuma na nja. Nĩ athiĩ ũngĩmuona tondũ we no muonane raithi, mwĩre athiĩ aririkanie president itirĩ cioka na irio cia ng'ombe, cia ngũrwe, cia ngũkũ ciĩna goro mũno. Actually Mutahi araugire atĩrĩrĩ hau. Yes. Araugire atĩ nĩ megũkomborithia mĩgũnda ya thirikari nĩgetha andũ marĩme mbembe icio cia gathirikari. Rĩu nĩ maracenjirie mwario ũrĩa maugĩte hau mbere-inĩ atĩ nĩ mekũrehe mbembe icio. Rĩu maraugire nĩ megũkomborithia mĩgũnda yothe ya thirikari nĩgetha andũ marĩme mbembe icio cia gathirikari. No warora kaũndũ kau gakuga nĩ megũkomborithia mĩgũnda, wĩyũrie mĩgũnda ĩno ĩrathiĩ gũkomborithio rĩ, nĩ gũkomborithio kana nĩ kũiywo ĩrenda kũiywo? Ta ũrĩa mũgũnda ũrakagwo haha Ngong Road, ũrakagwo mũkawa thĩinĩ wa gĩthaka ĩka makĩria ya 10 na kĩndũ cioetwo atĩ nĩgetha ciake mũkawa wa MP ũramenyekana na arakaga arũgamĩrĩire oro andũ aya nene thĩinĩ wa bũrũri. Koguo nĩ tũrageria kũrora mischief ya maũndũ macio makĩria. Yes. Na maũndũ ma niĩ ndĩrauga tondũ Mutahi nĩ arakĩmariria kũrĩa macinani na andũ aku mena thĩna ũcio. Na andũ acio nĩ maroragia maũndũ macio. Na ũndũ ũngĩ tũroragia Mutahi nĩ atĩrĩrĩ, yes, rĩrĩa Rigathi aikarĩire gĩtĩ nĩ gwatuĩkire nĩ gũkũrehwo mbeca ciĩtagwo cia coffee waiver, yes, debt waiver ya mathirĩ, kweheria mathirĩ marĩa marĩ kuo. Na tũkĩona mathirĩ marĩa marabatarĩkana kweherio thĩinĩ wa Mount Kenya region yothe, I mean thĩinĩ wa bũrũri wothe ma kahũa nĩ bilioni 7. Na tũkiuga mwaka ũcio ũrarĩ ho twĩkĩre bilioni 2, mwaka ũyũ twĩkĩre bilioni 2, mwaka ũyũ ũngĩ twĩkĩre bilioni 2 kana 2.5 nĩgetha tũkorwo tũgĩkinya tũkĩona ũrĩa igũkinya bilioni icio 7. Mwaka wa mbere twekĩra bilioni 2 rĩ, nĩ cieheririo last year. Immediately rĩrĩa Rigathi arutirwo, arutwo mweri wa 10, mweri wa December, bilioni 2 Rigathi arekĩrĩte cia kahũa cia kũrĩha cia kuohanĩra mathirĩ rĩ ikĩeherio. Na ciarĩ thĩinĩ wa budget. Na ciarĩ thĩinĩ wa budget. Na rĩrĩa cieheririo rĩu nĩ maracokire marekĩra ingĩ bilioni 2 mwaka ũyũ. No nĩ ũkuona iria 2 nĩ ciamba ciehera. No menye iria 2 ciarĩ cia gũteithĩrĩria nĩgetha tweherie bilioni iria 7. Ici 2 nacio iragĩũkire ndĩrakĩraga Mutahi atĩrĩrĩ, kĩhakikice oro nacio nĩ twakĩheo ĩ. Itigakinye supplementary nacio ciũke cieherio, tondũ ũguo nĩguo thirikari ĩreka gũtũhenia, igoka nigetha ambunge a gũkũ gwitũ nigetha mamĩrũmĩrĩra marahenania rĩ magekĩrĩrwo kanyamũ hau, no gatikũrekwo gakonwo nĩ mũraiya, gagoka gakeherio. Rĩu koguo rĩ, as we talk, we are running late na bilioni iria 7, na koguo ona supplementary ĩno ĩngĩ ĩroka rĩ, handũ ha gwĩkĩra bilioni ici 2 ici irekĩrirwo rĩu nĩ ciongererwo ikorwo irĩ 4, tondũ already nĩ tũrateire iria 2, nĩgetha ciakorwo irĩ 4 mwaka ũyũ ũngĩ ũroka twĩkĩre 3, nĩgetha tũrĩkie mbere ya gĩthurano tũkorwo tũrĩkĩtie bilioni iria 7. So maũndũ macio nĩmo tũrakĩaragia kũu. Nĩ wega tũgĩcokereria twarĩkania na Mũhĩa wa Maina, nĩgetha twĩre marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria. Nĩ tũkũingĩra rĩu harĩa ũroririe mheshimiwa ũhoro wa DSS, nĩgetha tũigue naho hau arakorirwo akiuga atĩa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Right, cikĩhanda thaa 3 rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ thirikari ĩroiga Kenya matiagĩrĩire kũrĩhio ngarama ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ rungu rwa mũbango wa SHA. Mũingĩ matũũra-inĩ kũria thirikari yathĩkĩre watho na ĩtige kwĩgwatia ateti a mũng'ethanĩro na nja ya bũrũri. WHO kũmenereria thirikari ya Isiraeli nĩ kũhotomia mũbango wa kũheana ũteithio wa irio kũrĩ a Palestina athamia mbara. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 23. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Arĩ thaa 2 na ndagĩka 39 twĩna mheshimiwa Mũthure kũrĩa itũra rĩa Mũkũrwe-inĩ. O tũgĩthiaga na mbere na kũmũrĩka maya, nĩ wega ngũmenyithie maũndũ mega megiĩ Safaricom. Safaricom me haha nĩ ũndũ waku, na Safaricom nĩ marakwĩra rĩu ndũgathĩnĩke tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na M-Pesa Sokoni. M-Pesa Sokoni nĩ kuga kabiacara gothe wĩnako reke gakoragwo gagĩtigithanio nawe. Na ũngĩkarora andũ arĩa othe makoragwo na biacara handũ hothe, mũndũ ũĩ biacara ona angĩtonya mũkawa-inĩ wake nĩ kũgũra agũraga ota customer, tondũ hĩndĩ ĩyo biacara na mwene nĩ indo igĩrĩ ngũrani. Nawe rĩ, ndwĩyeheranie na biacara yaku nĩgetha maũndũ maku magakoragwo nĩ maraingĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo pochi la biacara. Niĩ no nyende ũingĩre pochi la biacara na ndũrendwo nginya kĩbandĩ. Wĩna M-Pesa ĩĩ, tigana nayo, oya thimũ yaku harĩa ũhũragĩra rĩ, ta hihinya star 334 hash, star 334 hash. Wona weka ũguo rĩ, nĩ ũkuona option irĩ hau, thiĩ ya kanana, nĩ weyandĩkithia pochi la biacara. Rĩu kĩrĩa gĩothe ũrĩrĩhagwo kĩrĩingagĩra hau, atĩ nĩ ũkũhota kũmenya biacara yakwa yarehe kĩna, na niĩ maũndũ-inĩ makwa mangĩ ũguo na kĩrĩ nĩ ndona kĩna, no biacara yarehe kĩna. Ũcoke ũririkane oro ũrĩa ũrathiĩ ũrathiĩ ũrathiĩ, o ũrĩa mahinda ma gũkorwo mathiĩte, noguo ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩamũkĩra points, na ciakinya mĩeri 6 wĩna pochi no ũkorwo ũkĩheo karũni ka biacara. Imagine, hau nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka. Thaa 3 yatigaria ndagĩka 19. Ngũkwĩrĩte nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 100,000, no rĩu tondũ mheshimiwa nĩ arĩkirie gũkorwo akinyĩte na ndirenda handũ tũngĩ ingĩmũrenga nĩgetha nginya thaa 3 tũkorwo nĩ twanyita riboti na njĩra njega. Nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, reke ngwĩtĩre irĩ ciothe 500,000 oro rĩmwe, kana ona ongorwo nĩ ngũigaya ndĩigaye ithaa rĩa thaa 3. No ngwĩtĩre immediately after news cia thaa 3, 100,000 cia mbere, 100,000 cia kerĩ na 300,000. Kwoguo rĩ, nduoe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, hihinye star 272 star 1 hash, Wona warĩkia gwĩka ũguo rĩ, nĩ harĩ kanyamũ gagũka hau gagũkwĩra rĩu wĩkĩre M-Pesa pin yaku, nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na ciatigaria ndagĩka tu ithaa rĩmwe na ndagĩka 14 star 272 star 1 hash. Mheshimiwa, haha DSS ũraiguire ta harathiĩ atĩa na nĩkĩ thirikari yendaga hau? Well, ũhoro wa DSS, tũkĩambĩrĩria harĩa mbere-inĩ biũ rĩ, rĩrĩa thirikari akenya metĩkagia thirikari rĩ, generally matiarĩ na thĩna na ũrĩa thirikari yaugaga. No andũ nĩ macokete makarora mũgendere na mũthiĩre wa thirikari, makambĩrĩria kuona intentions cia thirikari ũrĩa ihana. Wa mbere, nĩ ũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Oparanya ahenania. Arauga arĩ kũrĩa Meru, arauga atĩ ara implement DSS tondũ nĩ yahĩtũkirio mbunge. No ũhoro wa ma nĩ atĩ watho wa mbunge wa the Coffee Bill 2023 nĩguo ũyũ. Nĩguo ũcio nyitĩte. Nĩguo nyitĩte haha na guoko. Watho ũyũ ndũrĩ ũrauma kũrĩa mbunge. Waumire Senate, ũgĩũka National Assembly, ũracoka Senate, rĩu ũrĩ rungu rwa mediation tondũ kũrĩ maũndũ tũtaraiguithanĩria. Ndika tũranyitana. Na ũhoro ũcio wa DSS ũcio nĩ twareganire naguo na nĩguo rĩu ũrĩ thĩinĩ wa mediation, nĩgetha ũkorwo ũkĩeherio thĩinĩ wa na nĩ kaũndũ kanini mũno karĩa haha thĩinĩ wa bill ĩno. Otherwise ũhoro wa DSS ũrĩ thĩinĩ wa regulation ya 2019, korwo waririkana ĩrĩa ya Ya regulation Professor Care. Ya iria cia 2019. Yes. Na nyamũ icio cia DSS, rĩrĩa ciarehirwo hĩndĩ ĩyo, andũ nĩ matiahũranaga nacio mũno tondũ hĩndĩ ĩyo andũ bado marĩ ona kawĩtĩkio ga thirikari kidogo. No thaa ici ũngĩrora ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere, andũ nĩ mamenyete wega biũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo mischief thĩinĩ wa thirikari ĩno. Ũkora. Ũkora. Ta rĩu andũ nĩ mamenyete wega biũ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thirikari ĩno yuge DSS ĩthondekwo nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩdeal na thirikari peke yake, meherie cooperatives. Wona meheria cooperatives, rĩu mũrĩmi arĩtinagio mbeca, akanengerwo, I mean, arĩrutagĩrwo arĩrĩhagwo mbeca ciake ikaingĩra thĩinĩ wa akaunti yake. Mũthenya ũrĩa akabatara kũgũra bataraitha, mũrĩmi rĩu akamenya ũrĩa ekwĩbanga. Mũthenya ũrĩa akabatara kũrĩma, kũgũra ndawa na ndaraheo nĩ thirikari, akamenya ũrĩa ekwĩbanga. Rĩu rĩ, arĩmi generally madipendaga na kũpool hamwe ta cooperative nĩgetha mageteithagĩria hau Na cooperative-inĩ. Nĩkĩo mathĩaga kahũa me hamwe. The moment rĩu wamweheria cooperative-inĩ, wamũtwara peke yake, wauga o mũrĩmi athiĩ agakua arĩ woi Arĩ woika. Arĩ woika. Na nĩ tũrona wega biũ ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo economic sabotage. Nĩ kwenda tũrendwo gũsabotage kĩ economy ta bũrũri wa Mount Kenya region, tondũ nĩguo nithuĩ tũrakĩrĩma kahũa karĩa kaingĩ. Aya angĩ nĩ marambĩrĩria kũrĩma na gũkũ ũguo kando, no matirĩ na mathĩna marĩa thĩ twĩ namo. Na nĩ economic sabotage tondũ ũngĩrora rĩ, bilioni ici 7 tũrauga arĩmi a kahũa moherwo rĩ, arĩa a cukari na igwa nĩ moheirwo wao wa bilioni 17 tene na ũcio ũgĩthira. No ũyũ witũ ũtuĩkĩte nĩ mbũri tũrahũrĩra ngita wa bilioni 7. No ũcompare bilioni 7 na bilioni 117 iria nĩ ciohanĩirwo na igĩthira, na ũhoro ũcio ũgĩthira na igĩtuĩka written off. No ũyũ witũ wa bilioni 7 rĩ, ndũrohanĩrwo, ũraikara tũgekĩrĩrwo bilioni 2, ikeherio, igacokio rĩngĩ, ikeherio. Rĩu rĩ, kĩrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ti economic sabotage nĩkĩ? Rĩu kĩrĩa marenda nĩ atĩ tũkorwo mũrĩmi arĩ woika, erũgamie woika. Ũhoro ũyũ wa kũnyitana andũ marĩ arĩmi hamwe rĩ, meheranĩrio, na noguo ũrona nginya siasa-inĩ gũgĩkwo. Siasa tũragayanio, o mũndũ akorwo arĩ woika, gũtigakorwo kwĩna mũndũ wĩna ũrĩa ũngĩ. Na hau nĩho twamonire na tũkĩmacanũka. Na rĩu nginyagia nĩ ũrona nginya ona ũraigua twama tũnini tũrenda kũrehwo, mũndũ na kama na mũndũ na kama gake na mũndũ na kama gake, nĩgetha gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũraranĩria na ũrĩa ũngĩ na andũ matiraiguithanĩria. Nĩ ũronire nginyagia Moses Kuria nĩ arakĩrutirwo thirikari-inĩ, arerwo nake oke mwena ũyũ ũngĩ ahũragĩre Gachagua na gũkũ nja na ethe kĩama gĩake na gũkũ. Rĩu ũguo noguo mareka nginyagia gũkũ kahũa-inĩ rĩu. So ũndũ ũrĩa ũngĩ marenda gwĩka na DSS ĩno, nĩ wona marĩkia kũiga mũrĩmi kĩthiake arĩ woika, mamenye rĩu mũrĩmi ararĩhwo mbeca cigana. Mũrĩmi akeragwo mbeca iria ũrarĩhwo, onakorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrĩha igoti throughout, ũkĩgũra ndawa nĩ warĩhire VAT, ũkĩgũra bataraitha nĩ warĩhire VAT, maũndũ macio mothe nĩ ũkoretwo ũkĩrĩha igoti. Marenda the point rĩu ũrathiĩ kũrĩhwo na mbeca ici thĩinĩ wa DSS, ũrĩhĩrwo kando, ũrĩhwo ũrĩ woika, ũcoke ũtinio igoti rĩngĩ. Tũkĩambĩrĩria no mage kwaria ũhoro wa igoti, no twathiathia na mbere hanini ũgũcoka wone marehe ũhoro wa igoti nĩgetha mũrĩmi akoragwo agĩtinio igoti nene mũno. Ta rĩngĩ ũraiguĩte makiuga ũhoro wa makondobia na makandamia. It is economic sabotage. Ta rĩu maraugire nĩ marũgamia makandamia matigũcoka kwendio marĩ matarĩ processed. Is okay, no nĩ mũbuildĩte capacity ya makandamia macio makorwo makĩprocesserwo Kenya? Nĩ mũbuildĩte capacity? Nĩ mũrĩ na mũbango wa atĩ mũrĩmi mbeca iria ararĩhagwo na hau mbere-inĩ ciringi 130 nĩ irakĩgwĩte igagĩũka nginya ciringi 80? Mbeca icio rĩ, nĩ mũrĩ na mũbango atĩ mũrĩmi ũcio nĩ egũthiĩ na mbere na kũrĩhwo mbeca icio nĩgetha kamũira makandamia mambĩrĩrie gũkĩprocesserwo Kenya, mũrĩmi ũcio ndakarutwo biacara-inĩ? Tondũ mũrĩmi wa Kenya andipendaga na mbeca cia kĩmera kĩmwe, nĩcio imũteithagia gũthiĩ kĩmera gĩkĩ kĩngĩ na gwĩka maũndũ make. Ũngĩmwagĩra mbeca cia kĩmera kĩmwe tondũ nĩ warũgamia rĩ, nĩ kuga mũrĩmi ũcio nĩ wamũ disenfranchise, nĩ kuga nĩ wamũtinia magũrũ, nĩ kuga nĩ wamũnina. Akorwo nĩ makondobia macio marauga atĩ kwĩna nĩ marenda makondobia maprocessagĩrwo Kenya rĩ, sawa, good intention, no nĩ wambĩte ũkaharĩrĩria aggregation centers cia gũkũ Kenya? Nĩ wambĩte ũkaharĩrĩria iganda iria ikũ process that oil kana maguta macio ma makondobia gũkũ Kenya? Nĩ ũbangĩte ũrĩa mũrĩmi ũcio atekũrĩrwo nĩ season ĩyo ĩmwe warũgamia nĩgetha one mbeca ciake? Tondũ immediately wona wauga ndekũ export na wona wauga ndegũkorwo akĩendia indo ciake ũrĩa arendagia mbere-inĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ make sure nĩ arona mbeca iria aronaga at that particular moment. No mbeca icio cia kũruta wĩra ũcio, handũ ha gwĩka ũguo rĩ, mbeca icio ciothe iratwarwo thĩinĩ wa security gũthiĩ kũmanage a Kenya na mahinya ma thirikari nĩgetha makirio matikarie na matigeke ũndũ. So Oparanya kuga atĩa rĩu? Rĩu Oparanya augire atĩ maũndũ maya ma DSS mahĩtũkĩtio nĩ mbunge na nĩkĩo arama implement. Tondũ ndĩkũmuona Mĩrũ akaregerwo, agathiĩ Kĩrĩnyaga gũkaregwo, Nyĩrĩ nĩ mũrege, gũtirĩ kũndũ arĩa Nĩ aretĩkĩrwo. Ararĩ oke mũkũrwe-inĩ, arĩ oke mũkũrwe-inĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ. Akanjire ndagĩka ya mũico. Na twamwetereire mũno, twamwetereire mũno nĩgetha oke tũmũrie ciũria icio. No akanjire mũcemanio ũcio ndagĩka ya mũico. Ngwĩciria rĩrĩa aiguire Kagucia nĩ aroka mũcemanio, agĩkanja. Akĩeheria. Tondũ eciragia ndigũka. Ndũĩ mareciria atĩ megũka mũkũrwe. Mũkũrwe-inĩ nĩ gwakwa. Na niĩ nĩ niĩ nũgamĩrĩire andũ acio a mũkũrwe-inĩ. Nĩwe mũthure. Mũrehe thirikari toguo mũtahi ararehete thirikari yothe kũu, tũmorie ciũria, tũmere matwĩre nĩkĩ kĩratũma mũrĩmi ahenio atĩ ararĩhwo ciringi 50 na ndararĩhwo 50, ararĩhwo 40. Ndiga tũranyitana. Koguo what we are saying is mũndũ ũgwĩtwo Oparanya nĩ atige kũhenania. DSS andũ nĩ mamĩregete. Atige kuga atĩ thiĩ mũkorie ambunge. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Andũ aitũ a Kenya, reke ndĩmwĩre, gũtirĩ DSS ĩhĩtũkĩtio mbunge. Oparanya ndakamũhenie. Mbunge ndĩhĩtũkĩtie DSS. DSS nĩ regulation cia minister ũrĩa ũrarĩ kuo mbere, nĩcio Oparanya arageria kũ implement thaa ici. Na ngakĩũria kĩũria atĩrĩrĩ, Oparanya, ona angĩkorwo DSS ĩyo ĩhĩtũkĩtio nũ kana nũ rĩ, Akenya nĩ mamĩrega, kũramĩ implement raũ? Ũramĩ implement nĩ tondũ wa Kenya? Ũramĩ implement tondũ wa arĩmi? Angĩkorwo arĩmi nĩ mauga tũtikwenda gũteithio na njĩra ĩhana ũguo rĩ, bũrũri witũ wĩna gatiba ĩna kĩndũ gĩtagwo article 10 ya constitution ĩrĩa yugĩte no nginyagia ũ involve mũndũ wa kawaida. It is constitutional, no nginya ũ involve mũndũ wa kawaida nĩgetha auge public participation na akorwo hena democracy, hakorwo hena accountability, hakorwo hena transparency. Icio nĩcio our virtues na values iria twĩ nacio thĩinĩ wa gatiba itũ ya Kenya. Nĩ values iria ci very properly enshrined thĩinĩ wa article 10. Mũndũ ũgwĩtwo Oparanya, Akenya nĩ mauga matikwenda, korahũthĩra gatiba ĩrĩkũ? Ndũngĩringĩrĩria andũ DSS matekũmĩenda na ũramera atĩ nĩ kũmateithia, nao marauga tũtigũteithĩka, nao nĩ gũtũraga ĩgũtũraga. So it must be withdrawn the moment Akenya mauga yeherio. No nginya yeherio. Ũndũ ũngĩ wa DSS nĩ ũyũ, nĩ njũĩ kũrĩ bengi ĩrĩa ĩhetwo kana ĩcingococetwo nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ wa DSS. Makerwo marute wĩra ũyũ wa kũ-implement DSS thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu rĩ, bengi ĩngĩtua kũ-implement rĩ, implementaga na their own rates kana their own levies, nĩo machanjaga transaction cost ciao. nĩguo nĩguo Rĩu rĩ, the mischief haha nĩ atĩ DSS ĩno ĩrerwo implementwo thaa ici, thirikari already nĩ ĩkĩrĩte a certain levy ya, I think, 0.5%. 5%. Ya kũrĩhĩra DSS. Yet DSS ĩra implementwo privately nĩ bengi. Kaĩ thirikari mũrenda kuoera bengi mbeca? Nĩ tarĩ rĩngĩ tũrĩ twaigua thirikari ĩkĩoera private entities mbeca? Kana marenda kũmĩka oro ũũ mareka na nyamũ ĩno ya e-Citizen? E-Citizen nĩ ũrona ĩrekwo nĩ private people, magachanji andũ, makatinia mbeca, makoya mbeca ciothe, magacoka atĩ manengere thirikari mbeca iria mekwenda. Na rĩu kũratuĩka nyingĩ ciacio itironeka na itiramenyeka kũrĩa irĩ. Rĩu rĩ, rĩrĩa Gen Z marĩzirie ũhoro ũcio last year, Munene wa bũrũri William Ruto akĩruta order arĩ State House akiuga e-citizen ĩnengerwo thirikari with immediate effect. 1 year down the line ndĩrĩ yanengeranwo. 1 year down the line mbeca itironekana. 1 year down the line mbeca cia e-citizen ciothe nĩ kũra irora. Ũguo nĩguo marenda gwĩka na DSS. Marehe system yao tena mararehire ya SHA ya 104 billion. Rĩu marera andũ SHA marĩhage mbeca o mwaka o mwaka. Wakorwo ndũkũrĩha mbeca ciaku cia mwaka mũgima ndũgũthondekwo. Na mbere-inĩ NHIF tũrarĩhagio mweri ũmwe na ũgathondekwo. Rĩu thaa ici marauga no nginya ũkarĩhaga o mwaka o mwaka. Andũ aya na marenda gũtwĩra atĩ nĩ bottom up. Nĩ maumire bottom up-inĩ tene na nĩkĩo Kagucia na andũ arĩa angĩ twaumire thĩinĩ wa mũbango ũcio wao rĩrĩa twamenyire mũbango ũyũ wao nĩ wa maheni. Ona nĩguo ngwendaga kũria rauga thirikari na we ũrĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Nĩkĩo twagĩte kũiguithania na nĩkĩo tweheranĩire na tũkahũgũkanĩra. Tondũ niĩ ta Kagucia niĩ ona niĩ njaragia ũhoro wa matarigiji. Ndingĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ tũrera andũ ũhoro wa DSS no nĩ mũrenda kũmatinia mbeca 0.5% na nĩ ũramenya trading ya kahũa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mbeca cigana icio. Ũkiuga 0.5% nuthu ya 1% no amenya nĩ mbeca cigana is running into billions of shillings. Ona kũrĩ arĩmi maranjĩra atĩ ndora tondũ kahũa kagũragwo na ndora aya no marĩcenjagia ndora na rĩngĩ rĩti ĩgakorwo nĩ ĩgũikaikũrũka gũkĩra kũringana. That is it. Akorwo ndora ĩracenjia na ciringi 129 ũrĩcoka ũkaigua makiuga atĩ o maracenjirie na ciringi 116. Gatagatĩ ka 116 na 118 ũkerwo hena gachanji ke hau ka bengi story story nigetha mbeca cia mũrĩmi igathiĩ igĩikũrũkaga. Oho no marauga thĩinĩ wa DSS ĩyo makauga atĩ gĩthĩi nĩ kĩrĩtigagĩrwo I think up to 20% cia kũmanage gĩthĩi. Rĩu rĩ ndĩraragia na Senator Murango mũthenya wa ira. Yes. Akanjĩra ũhoro wa gĩthĩi kĩrendirie kahũa ka milioni 800. Yes. Gĩthĩi kĩu kĩrendirie kahũa ka milioni 800 ũngĩtara 20% ya mbeca iria marerwo matige factory cia kũmanage factory. Yes. Nĩ DSS nĩ 20% koguo igoka nĩ milioni 160. Yes. Nĩ milioni 160. Gĩthĩi kĩu kĩraranĩte na milioni 50 mwaka mũgima. Kĩrahũthĩrire milioni 50 kũran maũndũ mothe maũndũ marĩa mothe marekaga cost na maũndũ mothe marahũthĩrire milioni 50. Rĩu marerwo nĩ DSS matigĩrwo milioni 160. Oya ciringi milioni 110 cia mũrĩmi wanengera na kũrĩa gĩthĩi-inĩ atĩ nĩgetha kĩranage rĩu maũndũ ma mũrĩmi na matigũcibatarĩte. Icio nĩ ciringi 20 o kiro o kiro kũrĩ mũrĩmi wa kahũa ũrĩa ũrendetie kahũa kũu. So ũrarega andũ mebange ũrĩa mebangaga nĩkĩ? Andũ marauga atĩrĩrĩ tondũ andũ aya DSS marauga atĩ DSS nĩ kũiywo marenda atĩ marenda kũrehera andũ DSS nĩgetha matige kũiywo nĩ factory managers na factory chairman na officials. Yes. No ningĩ andũ makauga akorwo nĩ kũiywo maraiywo nĩ factory officials kaba maiywo nĩ andũ acio menao hau gũkĩra kũiywo na gũkũ Nairobi nĩ thirikari na andũ arĩa marĩ gũkũ anene thirikari-inĩ. Tondũ arĩa nĩ andũ macagũraga no mamarute mangĩona mbeca itirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No gũtuĩka atĩ mekũiywo na watho nĩ maninwo biũ na ũhoro wa kahũa naguo nĩ woka wa compromise ona wathira thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo andũ a Kenya marauga nĩo mecagũragĩra atongoria acio thĩinĩ wa ithĩi-inĩ. Kĩrĩa tũrabatara gwĩka na nĩguo watho ũyũ ũrageria gwĩka nĩ kũ make sure maũndũ marĩa twaririe kũrĩa Meru na mũcio warĩ kuo rĩrĩa twarĩ MPs othe a kũrĩa kahũa karĩmagwo na twarĩ kũrĩa na Rigiji tũgĩikara kũu kiumia kĩgima na twarĩ na I mean andũ a cooperative pia. Yes. Ministry ya cooperative. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Chelugui arĩ kũu hĩndĩ ĩyo. Maũndũ marĩa twaririe kũu tukiuga nĩ tũ separate licenses. Yes. Mũndũ ũrĩa ũramilk kahũa ndagakorwo nĩwe ũrendia. Na mũndũ ũrĩa ũrendia ndagakorwo nĩwe ũragũra. Yes. Na ndagakorwo nĩwe wĩkire capping na grading ya kahũa. Tukiuga licenses icio iseparatwo. Yes. Na kuma rĩrĩa twaugire ũguo na regulation ĩyo ĩkĩimplementwo twauma Meru nĩ ũronire ũrĩa kahũa karagĩire mbei. Maũndũ nĩ maracenjirie. Maũndũ nĩ maracenjirie oro rĩmwe. Yes. Na hau noho ngwendaga pia kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe. Is my friend. Na nĩ wa gwitũ mũkũrũ-inĩ nĩ witũ na nĩ tũmwendete mũno ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Mũtahi wa Kagwe. Yes. No kĩrĩa tũrenda kũmwĩra aingĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno ndagetĩkĩre kwĩnyitithania na maũndũ marĩa o mareka na marauga matarĩ mama. Tondũ ta kaũndũ kau ka mbei kũrĩa ĩraumire ya kahũa onake nĩoĩ mbei ĩno ya kahũa gaka nĩ kahũa karĩa kendetio ona atanatuĩka waziri. Yes. Nĩ kahũa karĩa karendirio rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ararĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya. In fact kuma rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aumire thĩinĩ wa gĩtĩ tũtirĩ twaigua mũndũ ũragwĩta ũhoro wa kahũa hakana ha. Ona tũtirĩ twaigua maũndũ marĩa mahũranagwo namo macartels Gũtirĩ mũndũ tũrĩ twaigua akĩhũrwo na macartels macio rĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩ wathirire na wathire na Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu rĩ, kaũndũ karĩa Rigathĩ wa Gachagua arekire ka mwaka ũmwe nĩko karatũteithirie kwambatĩria bei ya kahũa na njĩra ĩyo nene ũguo. Na rĩu kĩrĩa ingĩenda kwĩra Mũtahi nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Mũtahi we ũrĩ mũndũ mwega rĩ, please we wĩtĩkĩre ũteithĩrĩrie mũrĩmi wa kahũa. Gĩthĩi kĩrĩa kĩrarĩhĩtwo na mbeca njega mũno thĩinĩ wa Nyeri County kĩrarĩhĩtwo na ciringi 176. Yes. Rĩu we ũrĩ waziri witũ umĩte Nyĩrĩ, ũthiĩ ũteithie William Ruto, na nĩgetha ũteithie mũrĩmi wa Nyĩrĩ na mũrĩmi wa Kenya, gĩthĩi kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩhĩte mbeca nini mũno mwaka ũyũ ũroka gĩkorwo gĩkĩrĩha ciringi 180. Tondũ kĩrĩa kĩrarĩhĩte nyingĩ mũno nĩ 176. We rĩu ũteithĩrĩrie tũrute kanyamũ gaka kuma 176 nginyagia 180 kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrĩhwo mbeca nini mũno. Nĩyo nĩyo empowerment. Nĩyo nĩyo empowerment. Yes. Kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrĩha mbeca nyingĩ, Ĩĩ. nakĩo gĩkorwo gĩkĩrĩha kuma ciringi magana merĩ ma 80. Yes. Rĩu hau mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi ũngĩreka ũguo rĩ, hau nĩ tũkwaria. Otherwise ĩno ĩngĩ please ĩyo ndũkagwete, ũguo ndĩraiguire ũkĩenda kuga. Ĩyo ndũkagwete. DSS. Ĩĩ, ũhoro, DSS ĩyo tũtiretĩkĩra. Ndĩrauga ũhoro wa mbeca ici irongereirwo, icio ndakagwete. Yes. Icio nĩ iramenyeka wega. Icio ciokire kumanagia na mũcemanio witũ wa Meru. Nĩguo, Ciokire nĩguo. kumana na mũcemanio ũrĩa twekire kũrĩa Karen. Na rĩu tondũ ciatigara ndagĩka igĩrĩ tu mheshimiwa rĩ, Yeah. tarĩkia na ũgwete, na nĩ twakena mũno nĩ we gũka, na mũno makĩria rĩu gũtũhe ũhoro, na nĩ wega nani ngwĩre. Yes. Ithĩi nyingĩ tondũ nĩ ngoragwo mũno ground-inĩ maũndũ ma kahũa, nĩ irakinyagia 90% iria irarĩhaga. Ũcokete ũkaigua gĩthĩi-inĩ kĩerwo kĩrĩhe 80%. In fact, ona ũngĩthiĩ mugaga nĩ marakinyĩtie nginya 95%. Yeah. Rĩu wĩrĩtwo ũrĩhe 80% atĩ factory ndĩracienda, na nĩ wamĩthing'ĩrĩria na nĩ watunya mũrĩmi ti wega. Ũteti na ndagĩka igĩrĩ, tũkinye, ona nĩ ndagĩka ĩmwe tũkinyĩte ha. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Yes. thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri wa Kenya, kĩrĩa tũrona gĩgĩthiĩ na mbere mũno nĩ atĩ, wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩu nĩ mũikarĩre biũ, na no nginya etĩkĩre. No ndakerĩrithie gũtuĩke atĩ andũ rĩu atĩ nĩ mekũmũiguĩra tha, tondũ ndĩronire mũthenya wa ira akĩgeria kũrĩra, akauga, rĩu mũrenda njĩke atĩa, ĩ rĩu nĩ mũkĩndindĩkire mũno, ĩ rĩu coka cokai na thutha, ĩ rĩu maũndũ mũtirĩ na plan. My friend, wĩ hau nĩgetha wathane. Bwana President, wĩ hau no nengeretwo mahinya mothe ma bũrũri nĩgetha ũteithie bũrũri ũyũ. Ũrĩa tũrakwĩra, thiĩ ũrore ũhoro ũcio wa eCitizen. Mbeca icio iria ũcokia thĩinĩ wa bũrũri. Ũrĩa tũrakwĩra, help, higher education, ĩno funding model, ũratũria itũ nĩ ĩrĩkũ? Ona tiga gũtũria itũ, cokia ĩrĩa ĩrarĩ ho mbere. Ũrauga nĩ yoragĩte, universities, etha njĩra ya kũ revive universities. Ũtekũrehe funding model, ĩragirĩrĩria arutwo mathome. Tondũ at the end of the day, mũnene witũ, kĩrĩa tũrarora nĩ arutwo mathome. Siasa cia bũrũri wa Kenya ciambĩcirwo na maũndũ megiĩ economy thĩinĩ wa mwaka wa 2022. Na maũndũ marĩa twaririe tũkĩarĩria Kenya marĩ ma economy, na koguo kĩrĩa tũrenda mũnene wa bũrũri eke nĩ atige gũthiũrũrũka bũrũri agĩkaga siasa, nĩ acoke thingira wa iregi arore ũhoro wa economy nĩgetha athondekere andũ economy na acokie mbeca thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ. Maũndũ maya mareka ma narrative toguo ũronire magĩka hĩndĩ ĩno ya maandamano, atĩ maandamano marĩ peaceful na marĩ mega ma Gen Z na marĩ ma youth, mambagĩrĩria thaa thita, mararehwo itoi iria tũramenya wega irarehirwo ciumĩte na mwena wa thirikari nĩgetha ciũke ithũkangie indo cia mũingĩ. Na wega nĩ atĩ mũingĩ nĩ wamenyire ũguo. Ma M Ps a kuma Mount Kenya maracemanĩtie Naivasha gũthiĩ kuga investigation ciĩkwo. My friends, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa, mũndũ ũgwĩtwo KJ, my friends, kaĩ mũtangĩra William Ruto atige make sure gũtirĩ gĩtoi oro na kĩmwe kĩaingĩra gũthũkangia indo cia mũingĩ. Mũrauga investigation ĩrĩkũ ĩkwo o rĩrĩa tuonire magĩũka makĩingĩraga na magakorwo makĩgitĩrwo nĩ borithi, magacoka handũ ha kũrekererio, handũ ha kũnyitwo, magathiĩ makanyita tũhũni na tũirĩtu tũrĩa twarĩ twa kawaida tũrĩa tũramenyaga nginya nĩ ta kũrathiĩ na mbere, tũkanyitwo tũgathiĩ gũthitangwo na maũndũ megiĩ anti-terrorism. Nĩ wega Na magatwarwo mũhecimiwa. igoti-inĩ, matuĩka atĩ maigwo thĩinĩ, kamĩtĩ na kũrĩa, na kũrĩa kũngĩ nĩgetha morĩre kũu. My friends, ndĩrenda kũmwĩra ũũ, inyuĩ mwĩrorere andũ aitũ makĩanangwo na indo ciao ikĩanangwo. No ma ndagũthaitha, my honorable M Ps, nĩ mũrĩũka gũtwetha tũthiĩ tũkamũrũgamĩrĩra igoti-inĩ oro rĩu, mũgarũrũkĩtwo nĩ mũndũ ũyũ. Nĩ wega mũno, Tũrenda kũmwĩra, mheshimiwa. mwĩte president agirĩrĩrie na mwĩte security apparatus igĩrĩrĩrie. Ũndũ wa mũico, nĩ tũramenya wega thĩinĩ wa siasa cia bũrũri mũbango ũrĩa wĩho thaa ici, tondũ thirikari nĩ yonete kana mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩu nĩ onete no nginya akahotwo mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Kĩrĩu kĩrĩa marageria gwĩkĩra andũ guoya nĩ atĩ kura nĩ ikaiywo. Andũ aitũ a Kenya, reke ndĩmwĩre gũtirĩ kura ona ĩmwe ĩkaiywo. Reke tuĩke atĩrĩ mheshimiwa, ithaa rĩrĩ wĩ handũ gũthiaga, ngũhe ndagĩka ikũmi ithaa, mohoro mathomwo. No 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 njoe 10. Nĩ hega, thutha wa mohoro, tondũ ithaa rĩa mohoro nĩ makinya, nĩ ngũkorwo tũkĩaria na mũhecimiwa na nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera ndagĩka 10 nĩgetha akorwo akĩrĩkia. Na nĩ wega ngwĩre rĩu ndagĩka no irakuhĩrĩria nĩgetha ngwĩtĩre mbeca ciaku. Haha ndĩrona mũico mũico ngũgwĩtĩra irĩ 500,000, tondũ rĩu mathaa nĩ mathire mũno. Rĩu tondũ thaa nĩ hĩndĩ irakinya rĩ, na mũya nĩ hĩndĩ aratũthomera mohoro rĩ, na hena ndagĩka 54 nĩguo ngwĩtĩre ciringi 500,000 rĩ, oya thimũ yaku oro rĩu, hihinya *272*1#. Rĩu hau hangĩ nĩ ũgwĩkĩra pini yaku kanyamũ goka, na wekĩra weterere ciringi 500,000 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9 FM. 98.9 FM. Inoro rũcinĩ. Thirikari ĩroiga Akenya matiagĩrĩire kũrĩhio ngarama ya ũrigitani magĩetha motungata thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ rungu rwa mũbango wa SHA. Mũingĩ matũũra-inĩ kũria thirikari yathĩkĩre watho na ĩtige kwĩgwatia atetia mũng'ethanĩro nĩo maramĩhatĩka. Na nja ya bũrũri, ngwatanĩro ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO kũmenereria Isiraeli nĩ kũhotomia mũbango wa kũheana ũteithio wa irio kũrĩ a Palestina athami a mbara. Kaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. My time will come and I will go. Just like those who were there before me. Let me ask you, what are your reasons for this Ruto must go? Ũguo marauga one term, marauga magwatĩirie tondũ nĩ maraigua kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ. Njonaga ta Ruto, nyonaga ta mũndũ ũngĩ, tondũ Ruto ũrĩa tuoĩ arĩ mũndũ mwendeku mũno. Mĩario ĩyo president arauga agĩrĩirwo gũkorwo akĩra andũ ake, tondũ nĩ magĩte agenda, marathiĩ kũrumana na andũ arĩa mararuma nĩ atumia. Andũ matimenyaga thogora wa thayũ o nginya rĩrĩa makorwo nĩ thayũ ũcio. Kwa andũ mamenya thogora wa thayũ nĩ kĩ, no metĩkĩre kũiga thayũ. No thaa ici rĩ, tũkiranĩrĩrie nĩguo tũige thayũ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mĩario ya mũgathe William Ruto ya gũthiĩ na mbere gũcokanĩria na atetia mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ ĩgucĩrĩirie maoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Ruto oigĩte arĩa maramũthingata ainũke makĩenda ndakaheo mweke wa gwathana itĩna rĩa kerĩ matirĩ na mũbango kana kĩoneki kũrĩ bũrũri. Na kũrĩa mwena wa Moro mũingĩ ũroiga atongoria mũng'ethanĩro marakinyia makaya ma mũingĩ, ĩndĩ Ruto nĩ arabatara hingie ciĩranĩro iria ciatũmire akorwo akĩingĩra wathani-inĩ. Joeli Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President William Ruto okĩrĩire ang'etheri yake na gũtetera ũruti wake wa wĩra, akiuga gũtirĩ ũndũ kana mũndũ ũkũmwenyenyia muoroto-inĩ wake wa gũtigĩrĩra nĩ arutĩra Akenya wĩra. The critics may say I am wrong. The cynics may say I am lying. And the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been delayed for far too long? President augĩte arĩa makoretwo makĩina rwĩmbo rwa gũkamũinũkia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 matirĩ na mũbango o wothe kũrĩ Akenya, akĩmoria makorwo magĩtarĩria marĩa magekĩra Akenya mangĩkaiyũkia wathani. My time will come and I will go. Just like those who came, who were there before me. But respectfully, sirs, madams, let me ask you, what are your reasons for this Ruto must go? But please, would you kindly favor us with your counter plan? No ĩ hihi president akoretwo agĩtetio nĩ atongoria amwe oro ũndũ ũmwe na Kenya nĩkĩ? Aya nĩ amwe a aikari kuma mwena wa Moro. System iria ciarĩ kuo na thirikari ĩyo okĩte ciothe agacigarũrũkania igakorwo nĩ ciaritũhĩra mwananchi handũ ha kũhũthĩria mwananchi kana mũndũ wa kawaida mũrigo. Ũguo marauga one term, matirauga na marauga magwatĩirie tondũ nĩ maraigua kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ na mass nĩguo ĩrauga. Otherwise Muthwari augire atiriri, kisuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. We niwe muhe wira ni muingi na we niwe magire kiriko na muingi, koguo niwe tungienda kuona agenda ciake igitimia na promise ciake ikihinga iria erĩire muingi. Atige gutinda agitwira uhoro wa mung'ethanĩro, matire na agenda na matire na plan. No makorwo matire tondu plan yao matitwĩrĩire ithuĩ ta muingi, tondu tutire turakinya kumahe wira. Mundu uria twaheire wira ni muthamaki wa bururi, koguo niwe ubataire gukorwo agiturutira wira ona ategutinda agicokanĩria na andu aria angi me opposition. Morĩtie President ekĩrĩre makĩria kũrutĩra mũingĩ wĩra kuona nĩo magatuithania kana nĩagathana itĩna rĩa kerĩ kana ndagathana. We nĩaturutĩre wĩra ta muthamaki wa bururi nigetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kuona kana nĩakinyanĩirie maũndũ marĩa atwĩrĩire. Ningĩũria Dr. William Ruto nĩacoke drawing board na nĩatige gũtinda akĩhũmania naya, nĩacoke rĩu augage atĩrĩrĩ, tũrutĩte wĩra nginya haha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nakuo kũrĩa mwena wa Kirinyaga aikari nĩ marutĩte mahĩtia ciĩko cia wagarari wa watho ta njũragano hamwe na ũnyitani wa mĩgwate iria ikoretwo igĩtũngio arĩa mararuta thirikari mahĩtia. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari nĩ ũndũ wa mũgathe Ruto gũthiĩ mũgarũ na ciĩranĩro ciake cia hĩndĩ ya kambĩini. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi. Rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩakoretwo agĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene, na kwa ihinda rĩrĩ nĩakoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ mũng'ethanĩro na njĩra nene, gũkũ nake akĩmera matirĩ na mũbango. What are your reasons for this Ruto must go? Because the more I listen, the more it is sloganeering. It's not about a plan, not about an alternative plan. If you seriously have a plan that does better on creating jobs than I have, that does better on education than I have, you should be bold enough to tell us. Na o ta ũrĩa akoragwo agĩcokeria mũtongoria wa bũrũri arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩ arakorirwo agĩcokerio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua arĩ mwena wa Amerika. He's a very confused person, extremely confused. When the Gen Z's protest started in 2024, he stayed after another 4 weeks, he said it's Ford Foundation. Do you remember? The other day, he said it's a church. He said the church, you know, they are the ones who are inciting people, church leaders, nini. He went back again, he said it's the opposition. This Sunday, he said it's a parent. Na mĩario yake ya kuga mũng'ethanĩro ũtirĩ na agenda, mũingĩ matũra-inĩ ugĩte kĩrĩa ũrenda nĩ gũkorwo ũgĩtungatĩrwo kũringana na ũrĩa wakorirwo ũkĩrĩrwo hĩndĩ ya kambĩini. Turwo nĩ ngoro tondũ ndũngĩkorwo ũthũire mũndũ tamwendete. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaugire na tũkĩina si uchawi ni maombi. Twendete mũndũ ũcio tondũ twamenyaga okĩte gũtwĩkĩra maũndũ mega, no thaa ici tũihĩirwo ngoro nĩ ũrũrũ mũingĩ tondũ ndakoretwo agĩka kĩrĩa atwĩrĩte. Kuma harĩa arũgamaga ngari-inĩ akiugaga twĩ no twĩkĩte o twĩkĩte, no ithuĩ twĩ haha ground tũtirona. Twĩna agenda na agenda nĩ ĩmwe, one term ainũke mũciĩ. No gĩkundi kĩnene kuma mwena wa kĩrĩma nĩ kĩronekana gũkorwo gĩkuĩte ngoro na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. Atongoria aya mamũrigicĩirie magĩte agenda na in fact mĩario ĩyo president arauga agĩrĩirwo gũkorwo akĩra andũ ake tondũ nĩ magĩte agenda, marathi kũrumana na andũ arĩa mararuma nĩ atumia. Gachagua no amahe agenda ta rĩu ona ũkamĩoka ambĩrĩrie kũroboka rĩu akora akĩaria rĩu magakorwo nĩguo mareka atĩa maragĩa agenda cia kuga. Plan itũ nĩ kũmũinũkia gĩthomo tũthondeke, plan itũ nĩ kũmũinũkia tũthondeke thibitarĩ, plan itũ nĩ kũmũinũkia tũthondeke mabarabara ma mũcere-inĩ marĩa mũcere ũtangĩbota kumĩra. Ndionaga ta Ruto, ndionaga ta Ruto, nyonaga ta mũndũ ũngĩ. Tibatiĩ kũmaka tondũ kuma atuĩkire president mĩario ĩrĩa arutaga kamũriganagĩrwo mĩario ĩrĩa akoretwo akĩruta. Twĩ Gen Z tũrĩ andũ a itĩo na nĩ tũrona maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari. Twĩna agenda. Koguo ndakauge nĩ tũmũthũire, tũmũthũire tondũ nĩ twamwendete mbere agĩtũraga ngoro. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nake mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wakiri John Kagucia aroiga thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto nĩ yagĩte mwerekera nĩ ũndũ wa gũthararia mĩbango ĩrarutaga wĩra na gũthugunda ĩngĩ ĩrĩa ĩthararĩtie ũtungata wa mũingĩ. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria, Kagucia augĩte atongoria mũng'ethanĩro no megũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria thirikari yathĩkĩre watho na ĩtiganĩrie ciĩko cia wagarari wa watho oro hamwe na kũnyamaria mũingĩ. My friend, wĩ hau nĩgetha wathane bwana president, wĩ hau no nengeretwo mahinya mothe ma bũrũri nĩgetha ũteithie bũrũri ũyũ. Ũrĩa tũrakwĩra thiĩ ũrore ũhoro ũcio wa eCitizen, mbeca icio iria iũcokia thĩinĩ wa bũrũri. Ũrĩa tũrakwĩra help higher education ĩno funding model ũratũria itũ nĩ ĩrĩkũ, ona tiga gũtũria itũ cokia ĩrĩa ĩrarĩ ho mbere. Ũrauga nĩ ũragĩte universities, etha njĩra ya kũ revive universities ũtekũrehe funding model Ĩragirĩrĩria arutwo mathome, tondũ at the end of the day, mũnene witũ, kĩrĩa tũrarora nĩ arutwo mathome. Siasa cia bũrũri wa Kenya ciambĩcirwo na maũndũ megiĩ economy thĩinĩ wa mwaka wa 2022, na maũndũ marĩa twaririe tũkĩarĩria Kenya marĩ ma economy. Na koguo kĩrĩa tũrenda mũnene wa bũrũri eke nĩ atige gũthiũrũrũka bũrũri agĩkaga siasa, nĩ acoke thingira wa iregi, arore ũhoro wa economy, nigetha athondekere andũ economy na acokie mbeca thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ. Maũndũ maya mareka ma narrative toguo ũronire magĩka hĩndĩ ĩno ya maandamano, atĩ maandamano marĩ peaceful na marĩ mega ma Gen Z na marĩ ma youth, mambagĩrĩria thaa 6, mararehwo itoi iria tũramenya wega irarehirwo ciumĩte na mwena wa thirikari nigetha ciũke ithũkangie indo cia mũingĩ. Na wega nĩ atĩ mũingĩ nĩ wamenyire ũguo. Nake mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari nĩ akũmithĩtie mĩario ya mũtongoria wa rĩingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa ya kwagĩra gĩtĩo Pastor Dorcas Rigathĩ, mũtumia wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ arorie mũingĩ wa kĩrĩma ũgĩe na ũrũmwe nĩguo magakorwo na mwerekero ũmwe ithurano cia mwaka wa 2027 ciakinya. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa ũtabania ithimi cia tĩri mũgũnda-inĩ wa ĩka 100. Nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ya mwandĩki witũ Jathani Kamau ihinda rĩtarĩ kũnene. Ta rĩu ũhoro wa kũingĩrĩra Dorcas wa Gachagua rĩ, niĩ ũngĩnjũria rĩ, nĩkĩ wamũria? Kwĩ maũndũ tũngĩ avoid ta atongoria, tondũ kũingĩrĩra mũtumia wa mũndũ kana mũthuri wa mũndũ rĩ, nĩ yake. Tũtige kũciaria na kũingĩrĩra andũ na mĩciĩ yao, tondũ twĩna wĩra wa kũrutĩra andũ. Na nĩ moĩ andũ a Girigiri ona rĩrĩa gwaikagio nĩ manjĩrire ona tũgĩikia kura ya kũruta Rigathi rĩ, niĩ ndaikirie no na twarĩ andũ 44, na twaikagia kũgeria kũmũhonokia, tondũ niĩ ndaugĩte atĩrĩ, tũtikamenwo na twĩmene. Ona thaa ici noguo ingiuga, tondũ nĩ nyonaga ndũrĩrĩ iria ingĩ ona ũngĩhutia wocimani wao metaga mũcemanio. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ manyitane, tondũ ũingĩ witũ na ũrũmwe witũ nĩguo ũgatũteithia gũkorwo tũkĩ bargain. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũkĩmũrĩka ũhoro ũngĩ rĩu nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yamũrĩte mũgũnda wa ĩka 150 kũrĩa mĩĩrĩ yaku ĩrĩhurũkagio thutha wa kũihũra gwa kaburi ka mũingĩ kũrĩa mwena wa Lang'ata. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya mũciĩ mũnene Tom Nyakaba no ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga makinyanĩirie itua rĩu ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri. Nyakaba ningĩ augĩte ĩka 100 igaĩtwo kuma harĩ mũgũnda wa njera ya Kamĩtĩ na ingĩ 50 kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia Embakasi kũrĩa mwena wa Garrison itũũra-inĩ rĩa Mĩhang'o. Jathani Kamau rĩu na riboti ĩno. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa ũtabania ithimi cia tĩri mũgũnda-inĩ wa ĩka 100 njĩra-inĩ ya Kamĩtĩ na ĩka ingĩ 50 mũgũnda-inĩ wa mbirarũ wa Embakasi mbere ya mambĩrĩrie gũthika andũ geta gaburi ka mũingĩ. Kũringana na Nyakaba, ikinya rĩrĩ riumanĩte na gaburi ka Lang'ata kũihũra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire Sakaja gũkuruhania Ruto nĩgetha gwetha kĩhonia. And we agree that national government has given us 100 acres of land at Kamiti Prison purposely for cemetery. We have another land at the Embakasi garrison near Mihango and Kayole, and the land there 50 acres, 50 acres. Actually, that land belongs to the county government of Nairobi, the entire space of garrison land at Embakasi. Once we ascertain that that soil fits cemetery and the soil at Kamiti prisons, we'll be proceeding to that area. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa MCA wa Mũgumo kũrĩa gaburi ka Lang'ata karĩ nĩwe Jared Akama kuga mĩĩrĩ yaku ĩkoretwo ĩgĩthikwo igũrũ wa arĩa angĩ na gũcũngĩrĩra ĩmwe kwerera rĩrĩa mbura yaura. Mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Maurice Ochieng, Nyakaba augĩte makoretwo makĩhũthĩra mawatho ma tene ma kanjũ gũthika andũ makĩria ma atatũ irima-inĩ rĩmwe. Watu wameanza kuzikwa juu ya wengine, kaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Initial grave we do 10 feet, we do a burial, we do again at 8 feet, we do another burial at 6 feet, and the last burial at 4 feet. That when we do mass burial, we don't use now the 10, the 8, the 6, the 4. We usually do one grave and bury all these people. Like last week, we did a mass burial for 126 bodies that we disposed. But there's a way we can usually identify them in case we need to do exhumation. Akama nĩendekithĩtie mendekithia ma watho wa kũrũgamagĩrĩra kaburi ka mũingĩ nĩguo gwĩthema mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire kaunti ĩno. Ningĩ nĩendekithĩtie gwĩkĩrĩrwo mũkana andũ arĩa mena mĩgũnda gũkũ Nairobi mũhiano ta Dagoretti na Embakasi magirio gũthikaga endwa ao mĩgũnda-inĩ yao nĩguo gwĩthema thirikari kũgia ĩkĩenda gũthamia andũ nĩguo tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikinyanĩrio. Tunataka tuje na sheria ya kuhakikisha kwamba kama kuna uzikaji Nairobi, watu wetu wa Nairobi wanazikana kwenye cemetery ambayo itakuwa imepatiwana kuliko watu kuzikana kwa private residence and all that. Ukiangalia kama sehemu za kule Dagoretti, Embakasi, bado watu wanazikana kwenye mashamba ya Nairobi. This is an urban area. Sababu tunasema ya kwamba lazima tuwe na sheria ya kudhibiti hiyo. Thĩinĩ wa cikaro cia nau kabere kamĩtĩ ĩyo nĩ yerirwo kaburi ka Lang'ata kaihũrire mĩaka 20 mĩhĩtũku no gathiĩte na mbere gũthikwo andũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie atĩ Akenya matiagĩrĩire kũrĩhio ona ndururu magĩetha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ rungu rwa mũbango wa SHA. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale aroiga gũkinyagia rĩu andũ makĩria ma mirioni 24 nĩ meyandĩkithĩtie na ũtungata ũcio. Mĩario yake ĩgĩũka ona thengia arwaru aingĩ gũkorwo magĩtangĩka nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩrio marĩhagĩre mũbango ũcio mwaka mũgima ithenya-inĩ rĩa mweri o mweri. Robert Wamaina kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Akĩaria na andĩki a mohoro, minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale arĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru mũthenya wa ira nĩ atarĩirie ciĩgiĩ kũrĩha birioni makĩria ma 10 kũrĩ mathibitarĩ marĩa makoretwo magĩtungatĩra Kenya rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA, agĩtĩtĩrithia ciĩgiĩ ũrigitani ũtarĩ na marĩhi kũrĩ Akenya arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango ũyũ. In Nakuru we have got 409 healthcare providers who are contracted with SHA. We only have 6 public facilities, but those we have found out are not really under the count. As of today, we have paid 43.9 billion from SHIF and 5.6 billion from PHC fund. The primary health care fund is free. Kenyans should walk to any facility in level 2 to level 4. You are treated, the government of Kenya pays for it. Makĩria ma Kenya mirioni 24 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango ũyũ mwerũ na ũrĩa ũrahe Akenya mweke wa kũrĩha mbeca ici na matĩna ma o mũthenya kũringana na mũthũkũmĩre wa o mũndũ, kũrĩa ona arwaru a mĩrimũ ũgwati ĩrĩa nĩ hamwe na mũrimũ wa kansa onao magitĩirwo rungu rwa mũbango ũyũ mwerũ. The Social Health Authority has of today registered 24.7 million Kenyans, and out of these, over 6 million Kenyans have underwent through the mean testing with an average contribution of 590. So our commitment to make sure that healthcare is accessible, is equitable and is affordable has come to pass. And this is a very clear sign of public trust in the system. Kaunti ĩno ya Naikuru wa Kenya 840 386 nĩo meyandĩkithĩtie gũkinyĩria rĩu, ĩrĩa nĩ namba nini makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana kĩa aikari a kaunti ya Naikuru. Namba ĩrĩa rĩu rĩtana rĩa Gavana Susan Kĩhĩka arĩ mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩguo magunĩke na mũbango ũyũ wa thirikari. Our focus was on SHA and registration and making sure that the people of Nakuru have registered for SHA so that when they come to seek services in our facilities, we are able to treat them and they don't have to worry about paying or about money. We are really just excited to make sure that we can onboard as many people in this county as possible, get them in SHA so that they can get the treatment they deserve or they need with dignity. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nja bũrũri, ngwatanĩro ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ ĩkũmithĩtie Isiraeli nĩ ũndũ wa kũhotomia mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩ a Palestina arĩa nĩ athami a mbara. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus aroiga thĩna ũcio nĩ ũhutĩtie na njĩra nene atumia aritũ hamwe na ciana. Aroiga nĩ kĩeha kuona ikundi makĩria ma 100 nĩ ciheanĩte kũgaya ũteithio wa irio, maĩ ma kũnyua na ndawa, no ikagirio gũkinyĩra athami acio nĩ mbirarũ cia Isiraeli IDF. Ĩndĩ thirikari ya Benjamin Netanyahu ĩroiga ndĩragiria athami matwarĩrwo irio icio ona gũtuĩka nĩ ĩrenda gũtigĩrĩra itinakinyĩrio kana gũkĩgamio na gũkinyĩrio rũiya gĩkundi kĩa Hamas. Bara gatagatĩ ka Isiraeli na rũiya cio ĩgũmĩire andũ makĩria ma 2,200,000 arĩa maikaraga gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndĩ mwanabiacara wa Murang'a taũni na no twende tũthererio taũni nĩguo tũhote kũhũra biacara tũtarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Managi ũngĩingĩra njĩra ta ya kĩa wa mbũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkehithia kĩa wa mbũri gacui kau gakoragwo ge koru mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa 7 mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biacara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tũmũhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuba wa mathako. Safi, karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrutĩirwo mũkana nĩ anyiti itemi a mathako arĩa maugĩte nĩo marĩkoragwo makĩmũrĩka ũrĩa mbeca cia mathako cirĩhũthĩragwo nĩgetha kũgirĩrĩria ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Patrice Mbili niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Itemi mwanya mwanya a mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ ũrĩa kĩgĩna kĩa rũhonge rwa mathako kaunti-inĩ ĩno kĩrĩa kĩhĩtũkagio nĩ mbunge ya kaunti na kĩrĩa kĩgayagwo nĩ thirikari nene ũrĩa kĩhũthĩkaga, makiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mbeũ njĩthĩ na arĩa matanaheirwo na iheo mwanya mwanya cia mathako magunĩka kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, makĩruta mũkana mũhiũ wa gwĩtia mũthurimi wa mathabu wa thirikari nĩgetha kũmũrĩka ũhũthĩri ũyũ wa mbeca ici rũhonge-inĩ rũrũ rwa mathako thirikari-inĩ ĩno ya kaunti ya Nyandarua. Ningetaka serikali ya kaunti itafute mbinu ya venye itafanya vijana wengi wa participate kwa michezo. Maitia manene mbeca cia youth cia tengo cia sports reke cithi cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo cikĩruta. Ũndũ ũyũ ũrekĩka thutha wa mwaka mũthiru wekĩkire mogarũrũku wabici-inĩ ya rũhonge rwa mathako kũrĩ ũrĩa warĩ minister rũhonge-inĩ rũrũ Kate Gĩtaũ aikirio nja gũkĩrĩkana kwarĩ na thĩna wa ũrũgamĩrĩri na ũruti wĩra. Nao athaki hamwe na arũgamĩrĩri a timu citiganĩte kuma matũũra-inĩ ma kaunti ya Tharaka Nithi nĩ morĩtie kĩama kĩa mũbira wa magũrũ FKF mwena ũyũ gũtigĩrĩra marebari arĩa marĩthakithagia ngucanio cia matũũra nĩ makinyanĩirie ikĩro nĩgetha gwĩthema na ngucanio hamwe na ngarari iria ciĩyumĩragia hĩndĩ ĩrĩa marebari matua matua moru hĩndĩ ya ngucanio cia matũũra. Nancy Kangai nĩwe ũraithĩrania ũhoro ũyũ. Akĩaria na metheno bamwe barũgamĩri ba irabu mwanya mwanya na biria bithiĩte na mbere na kũthaka ligi ya FKF ya kĩbara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere nĩ barombete kũretwe refarisi na arũgamĩri babega ba mĩthako na baria batikareta andũ anjie nini. Obisi igerio kwarithĩrĩria refari baria kũreta kĩenini nontu refari mpaka ngemu ikano ikathuka kethira we are almost fighting na tio kawaida ya game. Wachezaji wengi ni wa high school na primo, but sasa quality ya refi na discourage wache athaki papa betu ni bacereirwo refari babega gutena haja tweja kuthakana na ba primary tukina thaki wa mubira refari ambite kurubwa bwaro tulete marefari wazuri kama wanataka ligi kama wanataka kukuza vijana ni hayo tu. Kio obisi Itwethaitha tukiraithagiria ki complaints nikenda tumba kwira tuki improve mubiri wa antu ba youth na nikenda tumba gukuria ndaka ino nini mbuge nikenda tumba kuthi mbere mbuge kagita ga tweraga twi mithirani tweraga twi kwega ta riu nukwona nginya ona antu baba kuru be mithirani antu baba nini be mithirani kumaanisha riu at least twi busy o weekend mbibacokerie nkatho nontu bwa untu uu. Ngĩribotera methani ya mĩthako kuma Mara Nditakangai Kĩrĩma. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Yes, arĩ thaa 3 rĩu ĩrĩ na ndagĩka 26 ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mheshimiwa kwa ndagĩka rĩu 5 tu nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkania nawe. Reke ngwĩre thutha wa ndagĩka tu 20 na cigana 26, thutha wa ndagĩka 29 rĩu ĩtĩkĩra ngwĩtĩre nuthu mirioni arĩ guo handũ ha ndinde ngĩgaya na hatirĩ mahinda ngũgwĩtĩra nuthu mirioni direct bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Rĩu ũngĩgĩkorwo ndũkũingĩrĩte thĩinĩ wa Rebesa ta nyita haha wĩna ndagĩka tu 29 nĩgetha ũtuĩke wamũkĩre nuthu mirioni kũingĩra thĩinĩ wa draw, na no kinya ngwĩtĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga. Hinya star 272 star 1 hash, ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhihinye star 272 star 1 hash. Wona wahihinya hau nĩ ũgũkorwo ũkĩona kanyamũ ga gũka hau, ĩkĩra pini yaku. Gwĩkĩra pini yaku nĩ kuga rĩu thutha wa ndagĩka tu 28 no ngwĩtĩre ciringi nuthu mirioni bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Mheshimiwa, ndagĩka 2 nĩgetha tũcoke tũingĩre mwena-inĩ wa kahũa. Ndagĩka ingĩ 2, ũteti ũhana atĩa mwena wa Mount Kenya? Ya ngwendaga kuga rĩrĩa tũtanarũgama ngugaga ũhoro wĩgiĩ ũũ andũ marerwo atĩ gĩthurano nĩ gĩkaiywo. Ndĩrenda kũmera gĩthurano gĩtikaiywo, na andũ matigecirie ũhoro wa kũiya gĩthurano nĩ ũndũ mũhũthũ ũrĩa andũ angĩ marauga. Gĩthurano gĩtikaiywo andũ aitũ a Kenya, na ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ aya marauga gĩthurano nĩ gĩkaiywo nĩgetha matwĩkĩre guoya, matuonie atĩ ona tũngĩkaumĩra gũcagũrana no makahota. Koguo kĩrĩa marageria gũtuĩka nĩ kwambĩrĩria gũ suppress kĩndũ gĩtagwo voter turnout. Nĩ kwenda marenda tũtikaneyumĩrie tondũ rĩu tũkwambĩrĩria kuga ai mũndũ ndangĩhoteka, mũndũ ndangĩhotwo. Nayo noyo strategy na mbinu ĩrĩa yahũthagĩrwo nginyagia gĩthurano kĩu kĩngĩkorwo waririkana andũ maugaga mena system na makauga atĩ system ndĩngĩhotwo. Ona hĩndĩ ya Moi korwo mwaririkana andũ aitũ, Moi nĩgetha ere Uhuru athiĩ etĩkĩre atĩ nĩahotwo, andũ meciragia he kaũndũ kangĩ ahithĩte na hau ekumĩra nako oro rĩmwe nĩgetha oke agirĩrĩrie gĩthurano kũiywo, kana nĩgetha oke ateithĩrĩrie Uhuru gũkorwo atĩ nĩ egũtangathwo arĩ mũhotani. No akinyire handũ akĩra Uhuru please, ũthiĩ wĩtĩkĩre nĩ wahotwo na weherere. Andũ aitũ gĩthurano gĩtikũiywo, na ona aya mararehirwo hau ona akorwo mararehirwo na intentions cia kũiya, gĩthurano gĩtikũiywo. Na mũndũ ũngĩiya gĩthurano nĩ mũndũ ũrarehe mbara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nikio athuri aria mekuhana ta marohiga gukira imwana ici nini na iritu aya nini ri na andu aya marenda mahinya muno ri ni ukuigua Mudavadi ni aramerire uguo murauga githurano ni gikaiywo ni kwenda riu ni gucugira muracugira ngui na Mudavadi ni kwigeria arageria kwiyeheria nigetha kungikagia na thina ndakana blame ni mundu no ndikire Mudavadi iyo ndiiganite uragiririo ni kuga andu acio metwo na maprosecutwo na machargwo thiini wa igoti ni tondu wa gucungira ngui thiini wa bururi wa Kenya na macoke mabanwo kurugama milele mundu othe urauga githurano gikaiywo koguo no nyende kwira andu aitu njoke njuge ũũ. Yes. Thiini wa opposition iria ri kuo riu iria nyitanite ya kuruta William Ruto thiini wa giti mundu uroka agiciragia ati we ni mugi kana ni areciria gukira andu aria angi kana ni mugi gukira andu aria angi eyo newe ari mwegega gukira andu aria angi ati we eguthia ari woika kana ni eguka kuhingisha andu aya angi mari opposition amenye ari woika na ni turamenya wega ucio ni gutumwa atumitwo nigetha oke agayanie mundu wothe urenda William Ruto ehere thiini wa giti ndagoke ari woika ati nigetha oke agayania yangi oke anyitanire na yangi nigetha gukorwo kwina bargain ya andu othe hamwe thiini wa gikiondo kimwe nigetha twike ta 2002 tukinya handu tuge uyu niwe ukurugamio nigetha atuike presidential candidate no ndugoke ugiciragia ati uri mwega muno we niwe ui muno gukira andu aria angi ati we niwe wendetwo muno kana ki abana uke winyihitie Ta andũ arĩa angĩ na ũke ũiganĩre kũrĩ aya angĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ mwega gũkĩra arĩa angĩ. Na ona aya, ona andũ aya ethĩ, aya anini ethĩ a Salasia na Babu Owino na arĩa angĩ, onao no nginyagia moke thĩinĩ wa gĩkabu kĩa andũ aya angĩ arĩa othe marahũranĩra ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa thirikari, na arĩa marenda gĩtĩ gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩoywo nĩ mũndũ ũngĩhota kũrani bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Othe no nginya metĩkĩre ũhoro ũyũ, tũnyitanĩre tũrĩ hamwe. Koguo mũndũ ũgoka arĩ woika amenyage ũcio ndarĩ hamwe na andũ arĩa angĩ, na nĩ tũkamweherera. Ona Matiang'i oke na gĩtĩo, na oke anyitanĩre na atongoria arĩa angĩ, ndagatue atĩ we nĩwe ũgũkambĩrĩria kĩũndũ gĩake kando, atĩ kana ĩ tondũ atĩ kĩ. No nginyanagia oke etĩkĩre anyitanĩre na Kalonzo, anyitanĩre na Riggy G, anyitanĩre na Wamalwa, anyitanĩre na Tembea, anyitanĩre na Kagucia, anyitanĩre na andũ acio othe, nĩgetha ũhoro ũrĩa bũrũri ũgũtwarithio ũkorwo ũkiumana na ũtongoria ũnyitanĩte na njĩra ĩmwe. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkorwo ngĩ clarify wega mũno ũhoro wĩgiĩ siasa. Biru ya kahũa, ugire nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ hihi mũngĩenda gũkorwo mũkĩmũrĩka, tondũ arĩmi a Mount Kenya nĩ mendete kahũa na me tayari kũrĩma kahũa? Ũhoro wa kahũa tũkĩrĩkia biũ rĩ, rĩrĩa twarĩ nawe kũrĩa Meru, kũrĩ maũndũ marĩa twaririe na tũkiuga nĩ megũteithĩrĩria kweheria kahũa thĩna-inĩ. Toguo twaugire ũhoro wa gũ separate icio licenses, nĩgetha gũtigakorwo na mũndũ ũragĩa license igĩrĩ, o mũndũ othe agakorwo na license ĩmwe, na already nĩ ũrakĩona nĩ tuonete matunda meyo. Haya, ĩrĩa ĩngĩ nayo twahĩtũkirie twĩ kũrĩa Meru nĩ atĩ no nginyagia tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo Coffee Board of Kenya, ĩrĩa ĩgũka kũ manage ũhoro wa kahũa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No thĩna ũrĩa tũrona ũrokire nĩ atĩ nĩ ĩrahijackirwo nĩ executive, nĩ ĩrahijackirwo nĩ president, ũhoro ũcio wa kuga tũthondeke Coffee Board of Kenya. Tondũ ũngĩrora andũ arĩa rĩu marekĩrirwo macagũrwo thĩinĩ wa Coffee Board of Kenya, chairman aracagũrwo arapropose acagũrwo nĩ president, PS agacagũra mũndũ wake, PS wa maũndũ ma trade, na PS nake wa maũndũ ma ngirigaca nake agacagũra mũndũ ũngĩ, nake magacagũra andũ a Matarĩ arĩmi. Andũ matarĩ Mũndũ arĩmi no kana oe mũndũ ũrĩa akwenda. Kana magacagũra andũ mamarehe haha. COG namo magacoka makerwo macagũre mũndũ ũmwe, na warora andũ arĩa marerwo macagũrwo maingĩre thĩinĩ wa Coffee Board of Kenya largely mahana ta andũ maracagũrwo nĩ president na thirikari ĩrĩa ĩikarĩire gĩtĩ hĩndĩ ĩyo. Na ithuĩ kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, no ũrĩa ndĩrauga na nĩguo tũra propose na nĩguo ngũtwara nginyagia the mediation committee ĩrĩa ĩrĩ ho thaa ici, nĩ gũthondekwo atĩ mũndũ ũrĩa ũkũrũgama thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa chairman wa Coffee Board of Kenya akorwo nĩ mũrĩmi wa kahũa na akorwo aumĩte kũrĩ arĩmi a kahũa, na gũcoke gũcagũrwo handũ ha PS na president gwĩcagũrĩra andũ arĩa megũka gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa board ĩno rĩ, nĩ gũcagũrwo andũ kuma kũrĩa kahũa karĩmagwo, na gũcoke gũcagũrwo andũ kũringana na ũingĩ wa kahũa kana amount, quantity na quality ya kahũa ĩrĩa ĩrauma thĩinĩ wa matũra ngũrani ngũrani. Akorwo nĩ Nyeri County nĩyo ĩraruta kahũa karĩa kaingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, nĩ heo slot cigana ũna thĩinĩ wa Coffee Board of Kenya. Kũringana na namba ĩrĩa ĩho. Kũringana na namba ĩrĩa ĩrĩho na kũringana na kahũa karĩa mararĩma. Akorwo nĩ Kĩrĩnyaga, akorwo nĩ Mũrang'a, nĩo megũcagũra kũu thĩinĩ wao, kuma factory-inĩ ciao na kuma miradi-inĩ yao na kuma mĩtaratara-inĩ yao, nĩo megwĩcagũrĩra mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ harĩa igũrũ, o ta ũrĩa andũ a majani mekaga na a cukari. Na cukari. Nĩ tũtige kwĩrwo atĩ president rĩu nĩwe ũrĩ handpickaga chairman wa kahũa, na rĩu chairman ũcio agacoka akerwo nĩwe ũgũkorwo arĩ in charge wa licensing. Nĩwe hapana, licensing nĩ itwarwo thĩinĩ wa county. Coffee Board of Kenya nĩ ĩkorwo ho oversee maũndũ ma kahũa, ũrĩa megũkorwo makĩrehe productivity njega na marute wĩra na CRI. Na ĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũrĩmi. Na ĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũrĩmi. Koguo ĩyo nĩyo ingĩenda kuga thĩinĩ wa this bill ya Coffee Bill 2023 ĩyo, na maũndũ ma DSS na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marĩa no nginyagia at this point in time watho ũyũ ũtarĩ ũrahĩtũka, nĩgetha ũthiĩ ũka-implementwo, nĩ maũndũ marĩa mekũbatara gũkorwo magĩcenjio. Na ũhoro ũyũ tũkĩaria ũhoro wa Coffee Board of Kenya, twawaragia na ngoro theru na twawaragia nĩgetha ũteithie mũrĩmi. No kĩrĩa kũroneka nĩ atĩ kaũndũ karĩa gothe karario na gakario na njĩra njega karacoka gagathiĩ gakahijackwo na gũkũ rungu. Ũkona maũndũ nĩ moka macenjio. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrango, Senator Mũrango, akĩpropose nginyagia bill ĩno ya coffee bill, maya timo maũndũ marĩa akoragwo akĩrora. Aroraga maũndũ marĩa megũteithia mũrĩmi, na nĩ tũrarĩtie nake mũno ira, na andũ a Kenya nĩ mekũbatara kũmenya nĩgetha coffee bill ĩno ĩdelay ũguo marambire kũmĩ-delay nĩ mambe, nĩgetha mambe marute Mũrango ta chairman wa kamĩtĩ ya ngirigaca thĩinĩ wa Senate. Maramba maramweheria nĩgetha bill ĩno yake ĩkorwo ĩgĩtwarithio rĩu atarĩ ho, nĩgetha mamĩcenjie. Na nĩ tũramona mũno maũndũ marĩa twaririe kũrĩa na Rigiji na stakeholders yothe kũrĩa Meru na arĩmi a kahũa, na arĩmi a kahũa. Maũndũ macio tondũ Rigiji akĩrehete arĩmi a kahũa kũu nĩo amacoordinataga, agĩcoka akĩmatwara nginyagia nja ya bũrũri mathiĩ magathome ũhoro wa kahũa. Ndiĩ kana mũciĩ nĩ wathire we? Nĩ Colombia. Na nginyagia deputy president wa Colombia agĩũka gũkũ Kenya na mũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Maũndũ macio ndũĩ nĩ mathirire rĩu, ndikana nĩ ũkĩrĩga gũthiĩ handũ hangĩ kana nginya kũigua mũcemanio stakeholder ũgĩtwo mũhano ũguo. Rĩu thĩna nĩ atĩ mũndũ rĩu andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ mwega ũguo marathiĩ makĩeheragio itĩ-inĩ iria maikarĩire nĩgetha bill ĩno ĩthiĩ ĩgĩcenjagio, na nĩkĩo ũrona nĩ ĩremete nginya rĩu kũhĩtũka. Koguo nĩ ndĩrenda kuga no nginyanagia ũhoro ũyũ wa Coffee Board of Kenya ũrorwo afresh, tondũ bill ĩno ĩrahĩtũka ũguo ĩrĩ coffee management ĩgũkorwo ĩrĩ preserve ya mũnene wa bũrũri ta president, na ũguo tiguo kwagĩrĩire, ya gũkorwo ĩrĩ wĩra wa arĩmi o ene. Nĩ hega mũno mheshimiwa, na nĩ waeka wega nĩ gũtũgenera, na hĩndĩ harĩoneka mweke ũngĩ nĩ ngorwo kuo no ndĩgwĩta. Ngai akũrathime na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe. Thengiũ. Na he mwanake wĩtagwo Ndonga ũranjũria mũno ũhoro wa maũndũ ma kũrĩa Kaheti, akanjũria ũhoro wa dispensary na akanjũria ũhoro wa barabara. Hihi no nyende kuga ũhoro wa barabara ĩyo nĩ atĩ nĩ ndĩramĩetheire mbeca barabara ya kũrĩa Kaheti, na ĩrekwo procurement na ĩronerwo nginyagia mũndũ wa kũruta wĩra. But as we are talking now, nĩ kũrĩ na mũgucanio kũrĩa thĩinĩ wa ministry ya barabara, makĩgeria kũgucanĩria atĩ mbeca nĩ ikweherio haha kana cieherio kana itwarwo harĩa. Na nĩguo ũndũ ũmwe ũrĩa ndereraga mũtahi wa Kagwe hau, ngamwĩra mbeca icio cia kũrĩa Kaheti tondũ aumĩte itũra rĩu, arie na Mbadi, mbeca icio marenda kweheria na twĩna nginyagia contractor wa Kagwe make sure nĩ ciaga kweherio, tondũ akĩrĩ wa mũkũrwe-inĩ ndakiumĩte kũndũ kũngĩ, na barabara ĩyo nĩyo akĩinũkagĩra. Na harĩ na ĩngĩ nayo ya gũthiĩ harĩa mũtwe wa thĩ, nayo ĩrabatara kũrĩkio na milioni 250 nĩcio itigarĩte nĩgetha ĩrĩke 250 million. Na nĩ ndahotete kũmĩethera milioni 70 na ĩgacoka ĩkongererwo ĩngĩ milioni 58 nĩ ĩrekĩrĩtwo mbeca na ingĩ irarĩhwo milioni 20 iratigarĩte, ĩna milioni makĩria, ĩrarĩ na milioni makĩria 100 rĩa kĩndũ, na icio nĩ iramĩteithagia gũkorwo yakĩtwo nginyagia nuthu nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ĩkĩninwo na icio ingĩ. Ona icio iria ona ngarari as we talk nĩ marageria gũcieheria na harĩa, na no ikorwo itarĩ nginyagia ikĩeherio na malice, tondũ nĩ underfunding ĩragĩũkire ya budget, no kũrĩ iria itareherio tondũ maragĩire na underfunding ya budget ya 16 billion, marambĩrĩria gũthiĩ makĩeheragia, na nĩ njũĩ ona kũrĩa Mathĩra nĩ njũĩ no meheretie, ona Nyĩrĩ taũni nĩ njũĩ no meheretie, ona Othaya kũrĩ ũcio mareheririe nĩ meheretie kũndũ kũingĩ. No tondũ gũkũ tũkĩrĩ na waziri rĩ, nĩguo ndĩramwĩraga waziri please we, tondũ waziri na ici ĩno nĩ ya gũthiĩ kwĩ mama, ĩno nĩ ya gũthiĩ mũciĩ, ĩno nĩyo thiaga nayo mũgũnda, nĩguo ndĩrakĩmwĩraga rĩu rĩ please haha ũguo rĩ reke twarie kĩ mũciĩ, twarie kĩ nyũmba, tuĩka Esther witũ, onakwo kagucania arakĩrwo nĩ wa one term rĩ, nĩ ndĩgĩtindĩkĩte ngagĩkinyũrwo haha ĩ, we nawe rĩ tuĩka Esther witũ ĩ, nĩgetha ũrĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ tũtikanaumie. Nĩguo nĩguo, nĩ wega mũno mheshimiwa, atongoria nĩ inyuĩ itugĩ. Atongoria nĩ inyuĩ itugĩ, naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamena na mwamenithania mũingĩ, na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ, twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu, niĩ nguga niĩ nĩ gũtema, mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre, tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ, mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka, enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiũmba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia, ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe, rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre, wone Ngai ũcio akuorotete na kara ka mũira, ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra, na ndwoyagĩrwo njũgũ makengwĩre, umaga kũrĩ Ngai ũcio ũrĩ muoyo, menyerera ũkĩrwara mangũ ndũkanangwatie. Rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Joseph Kamaru rũgatũkinyithia wega thaa 3:39. Good morning. Nĩ ngwĩrire atĩ igĩkinya thaa 4 yatigaria ndagĩka 10 kana thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, haha ndingĩenda gũkorwo hakĩhĩngĩcana, ndingĩenda gũkorwo hihi nĩ ngũgũtega nĩguo ngũgwĩtĩra ciringi nuthu mirioni. Rĩu nĩ wega ũtue itua rĩaku tondũ mathaa namo no maragĩthiĩ, tua itua rĩaku rĩu tondũ hena ndagĩka 15 nĩgetha hihi wamũkĩre kana wage kwamũkĩra rĩ, to ũgerie hihi ndwahota gwĩkora nĩ wahotana. Mũthenya wa Jumaine mũhotani ũrĩa wahotanire aumĩte kũrĩa Nyĩrĩ, itũra kũrĩa Nyĩrĩ Kĩeni, na augire ageria ndagĩka ya mũthia. In fact ona nĩtwakoretwo twanjia kwaria ndagĩka ya mũthia. Rĩu nawe hihi wahota gũkorwo wahota gũtwĩra rũgano oro ta rũu, tondũ ciatigara ndagĩka 15 ndĩrenda woe thimũ yaku rĩu ũthiĩ harĩa ũgeragĩria, harĩa ũhũragĩra thimũ, harĩa ũhũragĩra thimũ hihinye star 272 star 1 hash. Nĩ weka ũguo ũhũragĩra thimũ harĩa ũhũraga star 272 star 1 hash, hihinya ga kũhũra. Wahihinya ga kũhũra nĩ hagũka hau wone handũ gwĩkĩra pini. Wona handũ gwĩkĩra pini, ĩkĩra pini ĩyo yaku. Ũguo nĩ kuga nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na thutha wa ndagĩka tu 14 no ngwĩtĩre ciringi, no ngwĩtĩre ciringi 500,000. Star 272 star 1 hash. Kĩroko ta gĩkĩ nĩ ngenaga mũno tondũ ndaigua mheshimiwa Kagucia no arĩa araria nĩ mũndũ ingiuga wĩgagũrĩte breakfast na njĩra njega. Onawe rĩngĩ nĩ wĩgagũrĩte breakfast kana nĩ hĩndĩ ũrenda kwĩgagũra breakfast. Kũrĩ andũ njiguaga makiuga cai na gĩa gũthubanĩria, na no andũ na no makiuga wega. Ithuĩ kũrĩa gwitũ kangĩ matugaga gĩa kũrĩanĩria, ndĩrarĩanĩria cai ũyũ na kĩ, kũrĩ andũ maugaga gĩa gũthubanĩria. Nĩ wega ngwĩre atĩ Farmers Choice thutha wa gũkorwo kuo mĩaka 40 yakĩra 40 nĩ moĩ maũndũ maya na njĩra njega, na indo iria magũthondekagĩra nĩ indo cia mwanya mũno. Ũngĩgathiĩ wone kĩndũ ta rĩu nĩ sausage, ũthiĩ ũkore nĩ bacon, kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, tigĩrĩra wagũra indo icio ciothe kuma kwa Farmers Choice. Na niĩ no ngũtũme nduka-inĩ harĩa hothe ũngĩthiĩ thĩinĩ wa supermarket, korwo ũgĩikara ta andũ arĩa angĩ. By the way, maica maya ti maraihu na ti maica manene na ti ũndũ ũngĩkorwo ũgĩthumbũka mũno, aca. Ingĩra thĩinĩ wa gũkorwo kana ũingĩre ũkorwo atĩ wagũra cia Farmers Choice. Niĩ no nyende ũnjĩre kĩũndũ gĩa gũkenirie mũno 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 na Farmers Choice, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũgĩkorwo nĩ wacanjamũka, tondũ Farmers Choice ĩrenda ũkene hĩndĩ ĩrĩa ũrakũngũĩra mũtũrĩre waku, ũkĩrĩa kĩrĩa ũrarĩa ũgakorwo nĩ ũrakũngũĩra. Ũndũmĩre ndũmĩrĩri ĩyo kũgerera 22989, ĩyo nĩyo namba yakwa ya SMS 22989, na weka ũguo SMS nĩ ngũkorwo ngĩtũma, na tondũ ira ndinahe mũhotani ngũhe ahotani erĩ, tondũ nĩ ngugĩte ũguo. Harĩ mũndũ wĩtagwo Harrison arĩ na Nyuki, aranjĩra ndacereirwo nĩ cũcũ witũ mwena wa Nanyuki, ngĩrigwo nĩ kĩ ingĩmũhe arĩ thĩinĩ wa toast, atĩ ngĩthiĩ ngĩgũra smokies ikoragwo irĩ soft wega, ngĩmũthondekera, in fact aranjĩra ngĩmũthondekera smocha na indathi, akĩrĩa agĩkena mũno, na tondũ wa gĩtũmi kĩu akiuga ndĩrorathimwo tondũ ndarĩ aigua ũndũ mwega ta ũcio. Harrison ũrĩ na Nyuki, mbĩgĩga yaku ya Farmers Choice nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Rĩu ndĩrenda ĩngĩ ĩmwe kũgerera 22989 nĩgetha ngorwo ngĩmenya nũ ngũkorwo ngĩtĩra. Ona ĩno nĩ njega mũno mũno mũno, ndatũmĩrwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo, ndĩrona aretwo kũgerera 22989, korwo ũkĩndũmĩra SMS ĩyo nĩgetha na niĩ ngorwo ngĩmenya nũ ũcio ũngĩ ũkwamũkĩra mbĩgĩga ya kerĩ kuma kwa Farmers Choice. Ririkana ndũmĩrĩri yaku ũgĩtũma Ũkwanjia na ũkwanjia na kiugo Farmers Choice. Good morning. Mwigana wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a famĩlĩ hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na nĩ ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmer's Choice to irio tu, nĩ mawũigui mega. Yes, na nĩ ma Farmers Choice to irio tu, nĩ maũigui mega na nĩ ũgũkorwo ũkĩigua wega rĩrĩa ũrahũthĩra indo cia Farmers Choice. Ciatigara ndagĩka 10 nĩguo rĩu ngwĩtĩre mbia ciaku ta ũrĩa ngũkwĩrĩte niĩ ndingĩkorwo ngĩhotana ona mawatho na mĩtaratara matingĩnjĩtĩkĩria kũhotana na ira nĩ ndĩrakwĩrire mũhotani ndĩretereire nginya oe thimũ araumire kũrĩa mwena wa Embu. Mũhotani ũcio kwao ona ti Embu nĩ kũrĩa mwena wa Wanjengi, nayo Wanjengi ĩkoragwo Kĩharũ na nĩ ahotanĩte rĩngĩ 2.1 million no ira nĩ arahotanire ningĩ arahotana rĩngĩ ciringi 500,000. Ndũkamake kana nĩ ũrĩ wahotana kana ndũrĩ wahotana, maya mothe tigana namo, bata nĩ ũgeretie. Oya thimũ yaku hihinye star 272 star 1 hash. Na nĩndageithia mũno mũthuri, mũthuri ũyũ etagwo Maina, Maina wa Usafi, akoragwo harĩa mwena wa Zimmerman. Ũyũ nĩ mũndũ ũkoragwo na mbucĩrĩ harĩa Zimmerman, na nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mwega mũno. Mũndũ ũngĩona Maina nĩ amũgeithie mũno, tondũ Maina nĩ mũndũ wahaminire na agĩtua kũruta wĩra, na nĩoĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo, na nĩ mũthuri ũkinyanĩirie ikĩro ciothe, nĩ aheaga kĩrĩra na njĩra njega. Mũndũ ũngĩona Maina wa Usafi nĩ amũgeithie mũno. Ona harĩ mũrarimũ mũrata wakwa mũno nake etagwo Mr. Chege. Mr. Chege akoragwo Kĩamaina Secondary School, Kĩamaina ĩrĩ harĩa Naikuru Bahati mairo 6. Mũndũ ũngĩona mũthuri ũcio wĩtagwo Mr. Chege, principal wa Kĩamaina Secondary School, onake nĩ amũgeithie mũno. Rũrũ rwĩmbo nĩruo ngũkorwo ngĩrĩkia naruo. Rekei hingo ciothe tũgacokagĩria Ngai ngatho. Kamande wa Kĩoi nĩ aracokeria Ngai ngatho na akamwĩra nĩ akũmũtũrĩra. Wona thaa 4 yatigia ndagĩka 5 ngũhũrĩre thimũ ngwĩtĩre ciringi 500,000 star 272 star 1 hash. Rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũgũtũrĩra rwa Kamande wa Kĩoi. Ngai wĩ mwega, wĩ mwega mũno. Kĩoire itarĩ handũ rĩrĩa ndĩna kĩguni kĩega, nĩ hĩndĩ ĩrĩa wareti yakwa ĩiyũrĩte mũrĩ. Thiaga handũ ngetia ĩrĩ na ngekĩra kanuthu riko, ngacoka ngacaria kamũndũ gakũnikipa busy. Njiguaga ta ndĩ Zayuni, kandemu ke hakuhĩ naniĩ, gatumbukiza na karaya ngĩathana nyenderio. Na ndarora wareti yakwa ĩkuĩte nginya cia nĩimba, wakĩoi njiguaga wega na ngagoca Ngai. We Ngai wambire mbeca ũkĩũmba nyama na kanyua njũgĩ, ũgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. We Ngai wambire mbeca ũkĩũmba nyama na kanyua njũgĩ, ũgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. Nĩngũgũtũrĩra. Yes, gũkĩhana ũguo. Kamonde kwerwo atĩa? Gwĩ thayũ. Ĩĩ. Nĩ woka oro wega. Nĩ ndoka o wega. Yes. Na ndangĩgũkora. Ĩĩ. Na nĩ nduoka ngĩgũthikagĩrĩria, ngĩmũthikagĩrĩria. Yes. Ĩĩ. Nake Kamande wa Kĩoi rwĩmbo rũrũ rĩ. Na nĩ wendete Kamande wa Kĩoi? Nĩ ndĩmwendete tondũ Kamande augaga atĩrĩrĩ, Ehe. nyĩmbo ciake ti cia gũtara andũ. Ĩĩ. Aca we ndataraga andũ. Ekaga We atĩa? nĩ nyĩmbo iria komiko. Ehe. Nĩ cia gũgũkenia. Ĩĩ. Rĩ ũkaigua nĩ waiganĩra oro ũguo hatarĩ gĩtũmi. Ehe. Nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ no ũigua akiuga mũ avocado. Ĩĩ, no kinya wamunywo. Ĩĩ, no kinya ũkũrwo. Harĩa tũgacemania nawe mwarimũ. Ngakũmumunya. Ona harĩ rũngĩ. Ehe. No rũu ndũrĩ warũigua. Ehe. Nĩ athiĩte kanitha-inĩ akĩrĩtie mũrĩre. Nĩ ndĩrũĩ mũno. Ĩĩ, nginya ahunjia makiuma makahuhĩria nja. Ona nĩ njũĩ rũngĩ ugaga atĩrĩrĩ, Yes. we Jehova wombire indo ciothe rĩ, Ĩĩ. kaĩ ũgĩtũra ũnjigĩire ciakwa ndũnengere hũthĩre. By the way, nĩ augaga atĩrĩrĩ, Ehe. nĩ augaga nengerwo ciake tene nĩ tene. Eni aikarange tũmũtũrĩre twega. Ĩĩ, by the way, wĩtagwo mũtũrĩre. Aina akauga atĩrĩrĩ, Nĩngũrũtha korwo narĩ korwo mandĩ na ihinda no nĩ tondũ cohi kwerwo atĩa? Nĩ kwega biũ. Ũrĩ o kuo. Mwandirikania kaũndũ kerie rĩrĩ. Eh. Kĩmiko iponarĩ. Ĩĩ. Kamande athiĩte kanitha. Ehe. Karekia gĩkĩmiko. Makĩringe kamwe. Augaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kaba njikare tũmaica tũnini na twĩcama handũ handũreta kagogo na ngiũkĩra mathĩna mangũrĩire maitho na ngikoma ngakoma ta mũthika cũwe. Ĩĩ, nĩ ndĩraririkana rwĩmbo rũu itararirikana wega ũrĩa rwĩtagwo. Rũu nĩ rũkaga ngoro yakwa mũno. Ĩĩ, tondũ mũndũ nĩ abatiĩ kũneo. Atĩrĩrĩ, cohi. Yes. Ũngĩenda gũikara mũtũrĩre harĩ mũndũ wanjĩrĩte handũ ha gũtũra thĩnĩkaga rĩ. Yes. Atĩ angĩrĩa mbeca ta ici ndĩraneana angĩikara mĩaka ĩrĩ mĩega. Acoke We nĩ eherere. Ĩ, thutha wa gũikara aikare ĩrĩ mĩega. Ĩĩ, acoke ahurũke. Ĩĩ. Okorwo nĩ gũthiĩ athiĩ. Tiga nĩ kwĩyenda rĩ, twagĩrĩire tũgeciragia maũndũ na muonere rĩu ta ũcio. Yes. Ĩ tondũ rĩu ningĩ wahota gũgĩikara ĩngĩ ũnogie andũ. Na mũtũrĩre nĩ ũmwe. Ĩĩ, onawe mwenyewe wĩnogie. Ona Ũikare harĩ ũguo thĩna ũkarigwo ũngĩkorwo nĩ ũrĩ atĩa. naguo by the way, ũiguage harĩ ũndũ ũtaraingĩrana. Ĩ, nĩ ũrĩa ũthĩnĩkire. Ũthĩnĩkire, ũthĩnĩkire, gũtirĩ ũndũ waku ũronia, gũtirĩ nĩ atĩa. No andũ ũragia haha ciana ciana itikarĩa na irie wega no gũtinda ũgĩcigia gũkũ. Atĩ rĩu kũrathiĩ atĩa nĩ inyuĩ mũraingĩra mũrĩ erĩ. Ĩ, ũmũthĩ twĩna mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Cohi. Yes. Tũtirĩ twaruta wĩra Tũtirĩ nake. twaruta wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kamondo no nĩtũgĩcemanagia gũkũ. Ĩĩ. Rĩu ũmũthĩ no nĩ njiguĩte ngumo yake. Kamonde rĩ Eh? nĩ andũ arĩa matarĩ mũcetho Ĩĩ. na in fact ona ndigwĩciria kũrĩ comedian wĩ igũrũ gũkĩra Kamonde thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ĩra- naye mũndũ arahũrĩire iranja atĩrĩ kamwana kau nĩgacambia thoguo ithe mũno ithe nĩacambĩtio na njĩra nene mũno. Njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kumĩra ndĩraumĩra rĩ, Ĩĩ. mũgũthe Agĩcaria. tũmaica tũnini we tũnini Ĩĩ. tũcoke mũgũthe wega ona ni ndĩngĩthiĩ rĩ Ĩĩ. ngaigua nĩ inyuĩ tondũ nĩ mũraruta Kamonde wĩ sawa. Thank Njamba you. ĩno nayo rĩ, Ĩĩ. ĩno nĩ njamba njega thomu njũgĩ I know him. wa haraka haraka. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩu mũthako nĩ ũkũingĩra. Ah, no nginya ũingĩrane. Sawa sawa. Yes. Jehova wanyũmbire mũhiano waku wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku ũnjĩraga thahabu na betha nĩ ciaku cia kwangaĩra wakĩoinjikare ta comba ũnjĩraga thahabu na betha nĩ ciaku cia kwangaĩra wakĩoinjikare ta comba nĩ kaba njikare tũmaica tũnini na twĩcama handũ handũreta kagogo na ngĩũkĩra mathĩna mangũrĩire maitho na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cũwe na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cũwe. Gũkoma itarĩte wewe. Maandĩko maku nĩ manjĩraga wega ndĩ wa bata wanyũmbire na moko maku ngarigwo nĩkĩ ũrakĩreka ngĩcae ngĩbunje thebũ ũnengere kĩrĩa gĩ gĩakwa ngarigwo nĩkĩ ũrakĩreka ngĩcae ngĩbunje thebũ ũnengere kĩrĩa gĩ gĩakwa nĩ kaba njikare tũmaica tũnini na twĩcama handũ handũreta kagogo na kĩũkĩra Ndingĩũkĩra mathĩna mangũrĩire maitho na ngĩkoma ngakoma ta mũthika cũwe na ngĩkoma ngakoma ta mũthika cũwe. Ibrahimwa oya mwana nĩ wamũheire Suleimania oya ũgĩ nĩ wamũheire na niĩ wa kĩoi baba ndakoya cekeri baba nengera njikarange tũmaica twega na niĩ wa kĩoi baba ndakoya cekeri baba nengera njikarange tũmaica twega. Hello? Hello? James. Hello? James. Eh? Wĩ mwega? Mwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ĩĩ nĩguo. James wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ nĩ haha Gĩthũrai kĩa 44. James wĩ Gĩthũrai kĩa 44. Hello? Haha ũguo rũriĩ. Rũriĩ? Ĩĩ. Hau Gĩthũrai kĩa 44? Ĩĩ hakuhĩ na Masesi Primary School. Wĩkaga atĩa hau James? Niĩ thiũrũrũkagia kuma rules. Ndirakũigua wega, rũgama handũ twaranĩrie wega. Atĩ wĩkaga atĩa? Niĩ nyendagia rĩ. Ĩĩ. Nyendagia mbũrũti na nati. Ĩĩ. Ngathiũrũrũkia mũno mũno thiaga Thĩka. Ũthiũrũrũkagia na ngari kana hathiaga atĩa? Niĩ thiaga magũrũ, niĩ ngoragwo ndĩ freelance. Wĩhũka wa magũrũ wa mbũrũti na nati? Ĩĩ. Rĩu hacarĩ. Ĩĩ. Icio igũragwo nũ? Niĩ ngũraga matuka-inĩ ũguo, thiaga ngagũra matuka-inĩ ũguo haha na harĩa. Yes. Rĩu ngendia. Rĩu rĩ. Ndamba ũnjĩre James, nĩ ũkũingĩrĩte kwa mbeca? Nĩ ngũingĩrĩte kĩndũ thaa 11 thaa thinacara-inĩ, thinacara. Waingĩra o ũguo rĩ. Ĩĩ, thaa nyingĩria thinacara, yes. Ona ndũkwambĩrĩria kuga gũtangatha atĩ anga andũ meke atĩ no niĩ ndauga reke thake tondũ nĩ thakaga o mũthenya o mũthenya. Ngai, tamaka James. Ĩĩ. Niĩ ndagwĩtĩra ciringi nuthu mirioni. Ũcio nĩwe Ngai ma. James. Ĩĩ. Nuthu mirioni nĩ yaku. Nĩ ndagocanga rĩu arogocwo. Ĩĩ. Ĩĩ ma. James tondũ kwanyu mũciĩ nĩ kũ? Nĩ Ũthaya Nyĩrĩ. Ũthaya itũũra rĩrĩkũ? Rĩa rĩa Wĩtima. Ĩ? Wĩtima. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Wĩtima? Ĩĩ nĩ Ũthaya harĩa Wĩtima ũgĩthiĩ Karĩma. Karĩma location. Karĩma nĩ ndĩrahona, yes. Gatũra getagwo Wĩtima. Ĩĩ. Ĩĩ. Hau Wĩtima andũ magwĩtaga atĩa? Okay, andũ mwere iria nyingĩ cinjũĩ cinjĩtaga Ngiri kana Kagiri. Kagiri. Njĩragwo Kagiri. O wĩtagwo Kagiri. Ĩĩ no ingĩ manyinĩte Ngiri. O kũrĩ andũ magwĩtaga Ngiri? Ĩĩ mani ndatigwo nĩ my father Ngiri. O wetwo Kagiri your father nĩwe wagwĩtire hera Ngiri. Ĩĩ ũcio nĩwe wanduire Ngiri. Hanyu nĩ hau hakuhĩ na Thenge-inĩ, hetagwo Thenge-inĩ. Gĩa Thenge? Gĩa Thenge, yes, gĩa Thenge. Gĩa Thenge nĩ nakũu kwa mama, kwa my uncle. Nĩ na hau berabere. Okay, ĩĩ nĩ na gũkũ thutha hanini rĩu ũgĩcoka na rĩrĩ na Gatugĩ ũguo. Ĩĩ. No ndũgũkinya Gatugĩ ũthiĩ na mbere kũndũ gwĩtagwo Wĩtima. Wĩtima nĩ kũrĩ nginya Wĩtima Secondary School. Oh, koguo rĩu andũ a hau Wĩtima nĩ moĩ Ngiri. Moĩ Ngiri mũno, moĩ Ngiri mũno. Especially harĩa Kĩgongo, hau Kĩgongo, hau area ya Kĩgongo rĩ. Ĩĩ. Manjũĩ ta Mũiga, Mũiga nĩ my brother. Ĩĩ. Nyaga no my brother ũngĩ mũnini. Ĩĩ. Na rĩu arata akwa arĩa marĩ hau area nĩ manjũĩ ta Thĩuri. Yes. Fabesi. Rĩu kĩmahũrĩre ũmere atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu wĩna igana, wĩna 500,000 na ithĩ ndwatacũkia riri-inĩ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Ĩma nĩ ndatacũkia na ndauga nĩ Ngai arokumio tondũ ona tũmathirĩ ndigũkĩrĩha tũrĩa ndĩnatuo. Haya, wĩna tũmathirĩ? Ndiagĩte tũmathirĩ haha na harĩa tondũ amenya mũndũ wa mbũrũti ndakĩagaga gũthiĩ gwĩtia harĩa kamwe haha twĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu Rĩu ngũthiĩ rĩu neanĩte ũguo. No na kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria ndũranjokeria mbũrũti wagũra wĩka ũtwara wendagĩria ũ customer aku nĩa? Okay, nyendagia Thĩka. Ĩĩ. Rĩu nĩ ngũthiĩ Thĩka, nĩ ngũthiĩ ha mũndũ wĩtagwo Wacikũ. Nake ekaga atĩa? Nĩ makanika wa ngari kana nĩ wa mĩrango kana nĩ kĩ? Okay, acio nĩ a nduka. Nĩ andũ oh, ũgatwara nduka ingĩ. Ĩĩ, tũkiosekinĩ ngũhũku tũkiosekinĩ tũkiosekinĩ tũkiosekinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kana rĩrĩa rĩngĩ rĩa ndona ndanyita tũbeca hanini ũguo ngathiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ mũthuri wĩtagwo Beta Try ũrĩ Nyĩrĩ. Na rĩu njũgũrie tondũ rĩu nĩ wanyita mbia njega rĩ. Ĩĩ. Ũrona ta ũngĩka atĩa rĩu na ũrĩ biacara-inĩ ya mbũrũti? Rĩu ngora niĩ kawĩra gakwa ka mbũrũti ma Ngai ma na nĩ anyoneka nĩ karotherema. Nĩ wega mũno ngiri. Ndauga nĩ wega mũno mũcio. Asante sana. Na Ngai aromũrathima na mũrothiĩ na mbere na mũthereme. Nĩ wega ngiri. Ĩ, na tondũ nduĩte njuĩte njugĩte nĩ ngũthana no ngarĩa ma Ngai nĩ akinyanĩria mũthenya. Haya, nĩ ugaga no ũkahotana mũthenya ũmwe. Mana njugaga no ngahotana na Ngai nĩ akinyanĩria. Ona ndoya thimũ yakwa rĩrĩa ndaigua ũkĩaria tondũ nĩ ndĩragũthikĩrĩria ndagĩka ĩno rendio-inĩ. Ĩĩ. Auga reke ndĩmĩige hakuhĩ naniĩ ona nĩ gũcenjia ngũcenjagia nguo nĩguo ũgĩtanĩra rĩ. Ĩĩ. Nyone kana nĩ ũgwĩtanĩra. Ta maka ndona kiugo Inoro from Safaricom. Ndona nĩ ndĩretĩrwo. Ngai ngiri. Yeah. Thiĩ na mbere na kũgeria hihi kamwe kamwe ĩ. Ĩtaira ndĩretĩire mũndũ nake wanahotana rĩngĩ. Wahota gũgekora. Ngai arokumio. Nĩ wega mũno ngiri. Gĩai na mahinda mega bwana mũcwe. Atĩ wageithia ũ ngiri? Okay, kengeithie mami arĩ Othaya. Ehe. Okay, ngeithie mami wa my wife arĩ Gatũra. Ĩ, your wife ekũ? My wife arĩ haha ena mwana haha. Nĩ ũkũmũgeithia? Ah, reke njarie nake ndagĩka ĩmwe na reke njarie nake. Reke akwerie. Haro? Kwerwo atĩa? Na kaũru. Rĩu ndahũrĩra mũthuri waku. Ĩ, nĩ ndaigua nyumo haha ngũthikagĩrĩria redio. Rĩu nĩ mwatonga. Ĩ, nĩ twakena mũno nĩ Ngai. Ĩ, we nĩ ũgeragia? Niĩ nĩ ngeragia na niĩ. Nĩ hega, nĩ hega. Atĩ ndaigua kiuga kwanyu nĩ Gatũra. Ĩ, gwitũ nĩ Gatũra hau ha Matharau hau kĩanda. Gatũra ĩno ĩ kũrĩa ha Matharau nĩ ũmũĩ? Ĩ, Matharau nĩ ndĩmũĩ. Ĩ, wĩtagwo atĩa rĩu we? Niĩ njĩtagwo Sarah Mũthoni. Na kwanyu nĩ kwaũ rĩu kũu nĩgetha ngoria Matharau? Gwitũ gwĩtagwo gwa Stairũ. Gwa Stairũ? Ĩ, baba atuirwo Stairũ nĩ ũndũ wa gũthaka mũbira. Nĩ wega mũno Mũthoni wa Stairũ. Ĩ, thengiũ mũno na thimũ ĩ. Asante sana, nĩ wega mũno mũno. By the way, maũndũ nĩ magĩũkaga ũguo. Rĩu ũcio nĩwe watuĩka mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ, na mũtumia wake etagwo Mũthoni wa Stairũ. Ngona cihandĩte wega thaa inya, mũhĩa wa maina nĩ wĩ ũyũ. Inoro, Inoro, mũgeni mũtare. Inoro rũcinĩ. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie mũkana kũrĩ atongoria hamwe na ikundi iria iracukĩrwo mahĩtia ma gũcogera mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Kipchumba Murkomen augĩte ona Kenya marĩ na itemi rĩa gwĩthema na ũteti wa rũmena na ngayũkano. Araheanire ndũmĩrĩri ĩno hwaĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret rĩrĩa aikaria mwena ũcio nao manyitĩte mbaru rĩtana rĩa kwenda maikaranie na thayũ na ũrũmwe. Mwandĩki witũ kũu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Salome Murugi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mtu yoyote ikiwa ni mtu ya kabila hii ama lingine ambaye atatumia neno ya uchochezi lazima tustaki sai, ili kwa sababu Mswahili alisema, wahenga walisema, usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Hata sasa hivi wachochezi katika Uasin Gishu, mtu yoyote anachochea watu wapigane ndio apate umaarufu ya siasa, tutakabiliana vilivyo. Nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akĩaria na andĩki a mohoro ira ũtukũ mwena wa Eldoret kũrĩa augĩte atĩ thirikari ndĩkũruta nabathi kũrĩ ateti arĩa maracogera mũingĩ na agathiĩ na mbere kũũria akenya icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Ni wazi kwamba kuna wanasiasa wanafanya bidii, wanajaribu kuchochea wananchi wapigane, wasosane na tusichezee maisha ya watu. Ninataka kusema kwamba sisi kama Wakenya lazima tukatae mambo ya uchochezi ya, lazima tukatae, tuwezi rudi pale tulitoka. Siasa itakuja mrengo ya huyu na yule heshikana, na alafu kidogo wawachane. Kujaribu kuunganisha maisha ya Wakenya kupitia uhusiano ya wanasiasa itakuwa ni very unfortunate. Rĩtana ta rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩikio maita maingĩ nĩ aikari a kaũntĩ ĩno arĩa maugĩte atĩ nĩ marenda thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra kaũntĩ-inĩ ĩno na kũũria ateti metheme kũruta mĩario ĩrĩa ĩngĩthũkia thayũ. Wanasiasa tigai gutucogera tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkaga ithuĩ mũngĩaga gũka tũkorwo tũrĩ ahoreru tondũ tumenya siasa ũrĩa ireka atĩa irathiĩ na mbere tũtikwenda tũgacoka handũ hau tondũ 2007 rĩ mũndũ warĩ gũkũ Uasin Gishu ndangĩenda kũigua ũndũ ũcio ithuĩ tũrakĩhĩtania nĩkĩ na andũ arĩa tũikaranagia.